Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga. Athenagia kĩeha akarehe gĩkeno, atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte. Mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna, akamwambararia arĩanĩre na nene. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we wararĩria huho igagwathĩkĩra. Arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie, na wona tũhotwo menya nĩwe wahotwo. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we wararĩria huho igagwathĩkĩra. Arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie, na wona tũhotwo menya nĩwe wahotwo. Uhoreragia makũmbĩ wona na mana ti itherũ gwaikara ũguo gũgũikara ũtatũteithĩtie Mwathani. Ndũkareke tũhotwo, ndũkareke maũndũ maitũ maritũhe, ndũkareke tũrĩe thĩna, ndũkareke tuone ruo, ndũkareke Mwathani tũhatĩrĩrĩke, ndũkareke Mwathani tũninwo nĩ mathĩna maya mekuo. No mũhaka twĩhoke Mwathani na tũmwĩtĩkie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Ũndũ wa kerĩ, matukũ maya tũratũra rĩu twĩre ta R na ndemwa ĩno R nĩ righteous living, nĩ gũtũra na ũthingu, njĩra ya ũthingu na ũtheri. No mũhaka, no mũhaka ũthingu twenda gũtoria na gũtobora, no mũhaka twĩhumbe nguo, twĩhumbe itonyo, ĩni tũndunge itonyo rĩa ũthingu, na nĩgetha Mwathani agocwo na ambarario mĩtũrĩre-inĩ itũ, nonekane gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Nĩ tondũ ũngĩthoma Thimo ya 20 mũhari wa 7, mũndũ wĩ maũndũ ma kĩhoto o ũrĩa wa mĩthiĩre mĩgima, ciana iria tigaga kaĩ nĩ cia gũkena ĩ. Ĩni mũndũ ũthiaga na integrity, mũndũ ũkoragwo na ũigĩrĩrĩku, mũndũ wa kĩhoto, mũndũ wa gwĩka maũndũ na kĩhoto, mũndũ wa gwĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩire, mũndũ ũcio na mana ti itherũ na ciana ciake itũraga na ũhoro wa ũthingu mũno makĩria. Ikahana mũrutwo ũyũ waregire kũhenania kĩgerio-inĩ, arĩa angĩ makĩiya, arĩa angĩ makuĩte Mwakenya, arĩa angĩ maingĩrĩte exam room na Mwakenya mandĩkĩte kũndũ guothe. Na nĩ atĩ ona gũtuĩka nĩ mamũnyenyire arutwo aya angĩ maiyaga kĩgeranio, nĩ atĩ wĩhokeku wake na ũigĩrĩrĩku wake igĩtũma agĩe na scholarship mũrutwo ũyũ, na agĩtĩĩka nginya nĩ arutani, tondũ aya angĩ nĩ mamenyekire nĩ kũiya mũraire. Nĩ mwahanania macokio, macokio maya manyu nĩ ma ChatGPT na maũndũ marĩa mangĩ, rĩu makĩnyitwo kumbacũ arutwo aya mahena. No mũrutwo nginya akĩgĩa na scholarship, akĩhota gũthiĩ gũthomera mabũrũri ma nanja nĩ tondũ wa gũtũra na kũgĩa na ũhoro wa ũthingu. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona gwĩkũrua na gwĩkũrũrũ, thura gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ona akorwo nĩ kũritũ, nĩ tondũ ũthingu nĩ wakagĩra mũndũ mũtũrĩre mũhande mũthingi-inĩ wa hinya, ona mũtũrĩre wa gũtĩĩka, ona mũtũrĩre wa gwĩkĩrĩrwo, ona mũtũrĩre wa kũhota kũgarũra maũndũ na iũndũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, thura ũthingu na nĩgetha na mana ti itherũ ona ciana iria ũgatiga nĩ gũkeragwo kwarĩ mũndũ mwĩhokeku, nĩ gũkeragwo kwarĩ mũndũ mũthingu, nĩ gũkeragwo kwarĩ mũndũ. Nĩ ũkũririkana ona Ayubu ũhoro wake, na Mwathani akĩũria Ayubu atĩ Ngai akĩũria Shaitani kana nĩ amuona ĩ mũndũ mwĩhokeku mwĩtigĩri Ngai. Ayubu nĩ onire ruo na thĩna, no macio mothe matiagiririe ahotane. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, no mũhaka tũikare twĩna ũigĩrĩrĩku, no mũhaka tũikare twĩkinyĩte, no mũhaka tũikare twĩhokekete maũndũ-inĩ marĩ mothe, Nĩgetha ona tũgetagwo andũ arĩ athingu nao oreri. Gospel Nation nĩ ngoro njega ciyũire tha ĩniĩ. Ũyũ nĩ Elijah Wainaina Mira na mũhĩko. Oh yes. Andũ arĩa athingu na oreri, me ngoro njega ciyũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njamanio, ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa ma, na riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume gathira, andũ othe makarĩkenera, gũthiĩ kũhana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia kuura. Anabii othe na atũmwo othe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na oreri itigathario, ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka, arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩmathũire ũhoro wa ma, oigire metagwo ithukĩ na mĩtĩ mĩũmũ, ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marima. Kubarikiwa nayo. Ũgĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua, meciria mao magathũka o ta ma nyamũ, ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo. Kĩrathimo kĩao Andũ arĩa athingu na ahoreri me ngoro njega ciyũire tha, nĩmĩ ciao itirĩ njabanio maigue ũrĩa marathimĩtwo. Paũlũ Kamau, Nancy Muge, mũndũ ũgwĩtwo Jessica Wairimu, Savashinume, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia na kũgoca watheru na kwĩhoka watheru na kũmwĩra mwathani ĩtĩkĩra tu, mwathani ĩtĩkĩra kũririkana yothe me mĩtambo-inĩ, no makinyĩrie wega waku no mahotanĩre. Fred Kinyozi nĩ ndakuona nĩ ũranjĩra gĩthĩria nĩ kwega mũno, God bless you and do you good. Wabeni wa Matara ũranjĩra twĩ hamwe mũno na ũrathimwo nĩ mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere ona Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi, thengio mũno na Appreciation Day ya Deacon Mwangi wa Kiri nĩguo. Asanti sana na ũkĩaithanie kũrĩa AIPCA Jerusalem, Mĩrangi-inĩ Parish, asanti sana. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya mwathani atũririkane, aririkane andũ ake, amonekanĩre na marũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ndĩrona Grace Kagai akĩnjĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na nĩ mũrathime mũno, na nĩ akirwo nĩ rwĩmbo rwa mũhoreria makũmbĩ, na no aragatha Ngai nĩ mawĩko marĩa ekĩire baba wao akomete kũrĩa PGH Nyeri, Mr Kagai. Na Mr Kagai amũkĩre ũhonio wa naihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Buruja Ntomboi nĩ ndakuona, ona Peris Nderitu, ona Charles Kapu Kapu, ũrathimwo nĩ mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkĩrwo. Ũndũ wa gatatũ tũrĩ letter U, tũkũroraga rĩtwa Truth we aranyitanĩra na ithuĩ thaa ici nĩ ũma. Nayo letter U rĩ, thĩinĩ wa ũma rĩ, no mũhaka ũtaũkwo andũ arĩa angĩ. You have to understand others, taũkwo andũ arĩa angĩ. Ndũgagĩtuĩke atĩ we nowe ũkwenda kũ understandwo, we ndũkwenda kũ understand andũ arĩa angĩ. Niĩ no niĩ, we rĩ, we ndũkoragwo na ũhoro na kwenda kwenda kũ understand andũ acio angĩ mendaga atĩa, gũthiaga atĩa, gũikaraga atĩa, we ndũrĩ na ũhoro ũcio. No mũhaka ũ understand andũ arĩa angĩ. Na nĩ atĩrĩrĩ, Efeso 4 mũhari wa 3 rĩ, maandĩko ma mbuku theru ya Ngai rĩ moigaga, tuganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũiguanagĩre tha, mũkĩohanagĩra mehia mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. Atĩ tuganagai, kũu nĩ kũ understand, na ona kũiguanĩra tha, ũkaiguĩra mũndũ ũcio ũngĩ tha ũkamũ understand, ona kuohanĩra mehia no kũ understand acio angĩ, o ta ũrĩa Kristo atuoheire arĩ na ariũ ithe witũ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũngĩaga kũ understand andũ rĩ, ndũngĩtũra mũtũrĩre mwega, nĩ tondũ andũ nĩ marĩkũhĩtĩria, nĩ marĩkũhĩngĩca, nĩ marĩgwĩka maũndũ moru, nĩ marĩkũnyenya, nĩ marĩkũnyũrũria, nĩ marĩgũcambia, nĩ marĩkũhũra. Ona nĩ wega ũiguanagĩre tha, nĩ wega ũiguanagĩre tha. Nĩ harĩ mũndũ wĩho athiaga handũ nduka-inĩ na nĩ akombaga mũno na ndahotaga kũrĩha, na mwendia wa nduka ĩyo handũ ha kũmũconorithia nĩ amũteithirie o kahora o kahora na akĩmũũmĩrĩria. Na mĩaka mĩingĩ yathira, mũriũ agũraga indo nduka-inĩ ya mũndũ ũcio nĩ tondũ wa kũ understand mũtumia ũyũ. Nĩ tũ understand nĩ arĩ na ariũ a ithe witũ. Rekei tũ understand, tũtaũkanwo, tũiguanĩre tha, ona tũtugane, ona tuohanagĩre. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũma to ciĩko-inĩ kana to ciugo-inĩ, ona ningĩ nĩ ũhoro wa kũiguanĩra tha na gũtaũkwo arĩa angĩ. Na wahota kũmataũkwo nĩ ũkũhota gũtũra wega thĩ ĩno, tondũ ndũgĩtũra wĩ wika. Waigua Magi Njoro kuma gĩa kabũri, ũrathimwo mũno. No mũhaka tũtaũkanwo na tũtaũkwo arĩa angĩ, na nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai endaga. Ona reke tũringithie rũrũ, hebu nieleze kwa sauti ya upole, ũhoreire, nikuelewe. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Msalabani hakuna aliyekusaidia, ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Oh yes, ndarĩria na ũheherere ĩ ũnjokerere rĩngĩ o ta mwana na nĩgetha ndikanariganĩrwo nĩ kiugo gĩaku ndũre na ũma. Ĩ thengio Ruse wa Bũrĩ ĩ wa 19 General Shop kũrĩa Spring Valley, mahujaji wa matumaini pamoja katika sara ona Arezi Muthoni nĩguo na Peter Consent wa Chiro. Asante sana ona Bob Mweje wikara nĩ karatina shehe kũrĩa Masira. Asante sana na baba jao thengio na wandũra. Ona Johnny Kehiti nĩ ndakuona, God bless you and do you good. Ona Pastor Gativa nĩ ndakuona. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kwĩhoka Ngai atũririkane na aririkane andũ ake na mũhotanĩre na mũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha na nĩ arũagĩrĩra andũ ake na akamahotanĩra ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia. No tũrakĩririkana na bamĩrĩ ya mũtungatĩri Reverend Daniel Derito ararĩ wa PCA Thika Town Church na ũmũthĩ kwĩna memorial PCA Thika Town Church kwambĩrĩria thaa 9 na mũtungatĩri Reverend Daniel Derito agathikwo mũthenya wa Tuesday. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo kũrĩa PCA Kagonye Church Mahiga Parish kũrĩa Othaya Presbytery, na kũrĩ bamĩrĩ yake, kũrĩ ciana, kũrĩ ashirika, kũrĩ kanitha wothe. Poreni poreni sana kuma gũkũ kwa Inoro FM. Na nĩ atĩ rĩu tũrĩreta T, twĩreta T harĩ truth, truth ona tirĩ tũrarĩkia leta T, na tũtanakinya harĩ o tũme request ciaku cia mahoya kũgera SMS ya 22989. Ona to ũguo ningĩ tu na to ũguo ningĩ kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, blessed and favored, asante sana. Ona ya Inoro FM ona to ũguo ningĩ ona we wĩ diaspora na silent listener. Leta T ĩrũgamĩrĩire thankfulness. No mũhaka ũtuĩke mũndũ wa gũcokia ngatho o ta ũrĩa twandĩkaga thĩinĩ wa marũa marĩa Paũlũ andĩkĩire Athesalonike marĩa ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 18. Maandĩko makoiga maũndũ-inĩ marĩ mothe cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu rĩ, ũguo noguo Ngai endage thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũtuĩke andũ a gũcokia ngatho, tũtuĩke andũ a kugaga nĩ wega, tũtuĩke andũ a kwĩraga mwathani thengio ona kwĩna nditi na gũtarĩ, gwĩ thĩna na gũtarĩ, gwĩ gĩkeno na gũtarĩ, ikonomĩ njega na ĩ nditũ, thogora wa mũtũrĩre wĩ mũritũ na wĩ mũhũthũ, tũhatĩrĩirio nĩ kĩmũhuko, ta rĩu ona thogora wa maguta wambatĩrĩte kwambatĩra, ona ta rĩu kwĩna moritũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ, ũtuĩkagai andũ a gũcokia ngatho. Twĩkagai andũ a gũcokeria Ngai ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩguo tũrerwo. Ona tũtũre ta ũrĩa Thaburi ya 103 yugaga atĩ ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe anagwĩkĩra. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tuĩka mũndũ wa gũcokagia ngatho, tuĩka mũndũ wa kwĩraga Mwathani nĩ wega, tuĩka mũndũ wa kwambararagia Mwathani, tuĩka mũndũ wa kwĩra Mwathani atĩrĩrĩ, nĩ thengio, nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire. Samikei na Mheshimiwa Jeremia Themendo aka Mofaya, good morning. Na ũngeitharĩrie kũrĩa Kayore Central na Embakasi Central. Oh, Natũire tana wa Elikana, kuoya na iromo nĩgũgũthaitha. Thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria, kaĩ ũrokagĩra ndibei tene atĩa? Ingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mathaithana marĩa ndanathaithana, ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku, we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ, ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kũnyũrũrio kũingĩ, kũhũthio kũingĩ, natuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina, na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha, nawe Jehova njire ũkĩndirikana. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba, na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta Shilo. Haha nĩho riri wakwa umire, mĩtheko yakwa yaumire handũ haha. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ingĩriganĩrwo Ngai, nĩkĩo ndacoka Shilo gũkwĩra nĩ wega. Kubarikiwa nayo. Irathimo nginya wĩikie matunda ma irathimo. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio, gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni. Mũnia wa arĩa ahũtu, mũhubanĩri, njire ngumo yaku ĩrohunja guothe. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Oh yes, nĩkĩo ndacoka, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Marĩa ũnjĩkĩire nĩ maingĩ, nĩkĩo Niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Oh yes, thank you. Ndingĩriganĩrwo kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gũkũ nĩ kwa Inooro, mũciĩ naguo nĩ wotugi na ũtana. Ĩ nĩ ma, be thankful, cokagia ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, tondu ni kwagiriire kana tiguo Joan mamake Taraji wangeci Kaviũ Kaũnga na family yothe ya Kaviũ wamũkora na shirika ya IPCK Karimino Church kũrĩa Gatũngũrũ mwena wa Matara Gatũndũ North na ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Wozo atakuja. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na nĩ atĩ ene ngari cia matatũ gũcaya kũhatĩkwo nĩ thogora wa igũrũ wa maguta, Akenya gũtetia thiritũ ya Kenya na bũrũri wa Faranja, na mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia andũ kĩmumu bũrũri-inĩ wa Rwanda Felicien Kabuga gũkua. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda na Ng'ang'a of Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Muciĩ wa Tuginota. Ĩĩ nina nĩ kwa Inooro FM muciĩ naguo nĩ wa Tuginota na thengio Nancy Nancy wĩ Kasarani Mwatha Bobu wa Makomboki ona Samuel Nyakina Gĩcana Milka Shelton. Ĩĩ no tũrathiĩ na mbere na kũgoca na kwambararia watho, no ririkana gũthiĩ na mbere na gũtũma request ciaku cia mahoya na nĩ tũkũhoya hamwe. Ona nĩ ndona Kamau Casten na ũkanjĩra ngeithie Ng'ang'a wa Njoroge sana nĩ ageithĩka, na mũtungatĩri Kĩgathĩ anjĩra thiĩ PC Ebeneza Kĩganjo Presbytery induction ya Reverend Edise Ndirago thengio mũno. Mwatha Bobu wa Makomboki ndiagĩkuona onawe ũrathimwo nĩ Mwathani. Na Charles Manji na family haha aranjĩra tũhoere ĩtigĩtwo nĩ mwendwa wao. Family ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ya Manji ndĩrarora, anjĩra tũhoere family ya mũirĩtu wa kũrĩa kwao Bathi ũhurũkĩte, na nĩ atĩ nĩ family ya mũirĩtu ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Irimũ Njoroge arahurũkire mũtino-inĩ mũru wa barabara soko mpya flyover akahurũkio akana mweri 21 mũciĩ Bathi takinya hakuhĩ na Kabasid Company. Poreni poreni sana, poreni poreni sana. Ona mũtungatĩri Ngere nĩ ndamũkĩra ngeithi ciaku, na Reverend Kariuki Karuthi Parish na Reverend Kimani Ayubu Kenywa hamwe na amemba othe a parish yao magĩtonyio wĩra-inĩ ũmũthĩ wakĩũmĩrĩria family ya mũtungatĩri DK Ndĩritũ. Na nĩ atĩ ndenda mũkũngi wa mũkũngi wa kũrĩa Kĩnangobu nimekuona. Ceceni hakuhĩ na Rĩu tũrĩ reta H twĩ ndemwa H tũkũroraga truth rĩu nĩ kũmĩrĩkĩrĩria. Reta H ĩrũgamĩire kĩndũ gĩtagwo honesty. Honesty rĩ ti mũndũ mwĩhokeku, na ũhoro ũyũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Thimo 12 mũhari wa 22, Thimo 12 mũhari wa 22 nĩ yarĩtie ciugo iria waragia cia kanua gaku rĩ, rũrĩmĩ rwaku rĩ rwaragia maũndũ marĩkũ, rũgwetaga ciugo irĩkũ. Thĩinĩ wa Thimo 12 mũhari wa 22 maandĩko ma mbuku theru ya Ngai maratũririkania ciugo ici atĩ mĩromo ya maheni nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova, no andũ arĩa eki maũndũ ma ma nĩ gũkenera amakenagĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩtheme maheni, wĩtheme kwaragia maũndũ matarĩ mega, wĩtheme gũtuĩka mũndũ wa ma, nĩ tondũ wĩhokeku na no cioneke tarĩ kĩndũ kĩ goro mũno, no kĩrĩa kũrehagĩra mũndũ nĩ gwĩtĩkĩrĩka, mũndũ ũcio agatuĩka wa kwĩhokwo, ona mũndũ ũcio agatũra thayũ arĩ na ariũ a ithe witũ. Tũratuĩka andũ a kwĩhokeka, tũratuĩka andũ a gũtũra na ma gũtũra na ũhoro wa manyamũkĩte maheni ona mahinda-inĩ maya gwĩ kũritũ. Nĩ mũtigaire maitũ Julia Rusi. Matigemo. akĩhota ũgĩ wa thĩ. Na nĩkĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Shaitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha. Mwathani nĩwanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Nĩwamĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40. Na ningĩ nĩwamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Ũkĩonania ũhoro wa ma ũnyitĩte kĩhoto. Arĩa merutĩte gũthiĩ ũkai tũtwarane. Tũtiganei na andũ arĩa marĩtwo nĩ njohi ya thĩ. Marugĩirwo nĩ Caitani makanyua na makarĩo. Na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara. Ĩkwambarariai moko tũrume nyamũkano. Tũmĩote tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũũru. Nĩguo waninire Kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara. Ĩtũtũkiai Mwathani nĩwe watũciarire. Aigĩrĩirwo igenyo agĩtagwo mũndũ mũũru. Onanirie ũhoro wa ma kwa arĩa mekaga ũũru. Na ningĩ akĩonania wendo kwa arĩa mamũrumaga. Gũtũra tuongaga nyoki ndĩgimaraga. Rekei tũkĩarĩrio twaragĩrio ta andũ ogĩ. Na rĩrĩa egũtũtara ndagatwĩtage irimũ. Tũthirei ta andũ ogĩ tondũ twĩ andũ ogĩ. Tũra na ũhoro wa ma nyamũkĩte maheni. Tondũ maheni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ. Matige Mwathani wao matungatĩre maheni. Kũu nĩ ũtigo theri marũmĩrĩre nduma. Rũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire. Kĩrĩa kĩarĩ na Mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ. Na nĩkĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Shaitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha. Mwathani nĩwanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Nĩwamĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40. Na ningĩ nĩwamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Ũkĩonania ũhoro wa ma ũnyitĩte kĩhoto. Arĩa merutĩte gũthiĩ ũkai tũtwarane. Tũtiganei na andũ arĩa marĩtwo nĩ njohi ya thĩ. Marugĩirwo nĩ Caitani makanyua na makarĩo. Na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara. Ĩtwambarariai moko tũrume nyamũkano. Tũmĩote tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũũru. Nĩguo waninire Kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Nĩũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara. Ĩtũtũkiai Mwathani nĩwe watũciarire. Aigĩrĩirwo igenyo agĩtagwo mũndũ mũũru. Onanirie ũhoro wa ma kwa arĩa mekaga ũũru. Na ningĩ akĩonania wendo kwa arĩa mamũrumaga. Gũtũra tuongaga nyoki ndĩgimaraga. Rekei tũkĩarĩrio twaragĩrio ta andũ ogĩ. Na rĩrĩa egũtũtara ndagatwĩtage irimũ. Tũthiĩi ta arĩa ogĩ tondũ twĩ andũ ogĩ. Tũra na ũhoro wa ma nyamũkĩte maheni. Tondũ maheni nĩ moru nĩmo matũmaga. Ĩ matigane na ũhoro wa ma marũmĩrĩre maheni. Kũu nĩ gũtiga ũtheri marũmĩrĩre nduma. Nĩ tũtũre na ũhoro wa ma twamũkĩte maheni. Ĩ na twerana atĩrĩrĩ truth rĩ ti twaiga nĩ trust in God nĩ kwĩhoka Mwathani. Na twathoma Thimo 3 mũhari wa 5 twaiga atĩrĩrĩ nayo HR rĩ R twaiga nĩ righteous living nĩ gũtũra na ũthingu. Na twathoma Thimo 20 mũhari wa 7 twacoka twerwo U rĩ nĩ gũtaũkwo arĩa angĩ understanding others. Na twathoma Aefeso 4 mũhari wa 32 nayo T rĩ nĩ thankfulness nĩ gũcokia ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe. 1 Thessalonians chapter number 5 verse 18. Na twarĩkĩrĩria na kwĩrwo atĩrĩrĩ H nĩ honesty nĩ kwĩhokeka. Ona ciugo iria tũraria cia kanua rĩ cigatuĩka cia ma na ti cia maheni. Na twathoma Thimo 12 mũhari wa 22. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rĩ ũma kana truth rĩ nĩ makĩria ma ciugo nĩ mũtũrĩre. Ĩ nĩ mũtũrĩre wehoka Ngai rĩ watũra na ũthingu rĩ wataũkwo arĩa angĩ rĩ waikara na gũcokia ngatho na wathiĩ na njĩra cia wĩhokeku rĩ mũtũrĩre waku ũgatuĩka ũtheri kũrĩ arĩa angĩ na ũyũ ũgatuĩka ũira wa wĩhokeku wa Ngai. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Be truthful. Tuĩke andũ ama rũgendo-inĩ. DJ Maki George Musapere amedojo amekamiza akodakas Kimure cha Inoro. Inoro's finest DJ Maki George Musapere. Inoro's finest DJ McGeorge Msapere. Oh yes, DJ Maki George Musapere in the mix. Ndeeteirwo nĩ Ngai mũnene, ndeeteirwo nĩ Ngai mũtheri. Thank you. Nĩ mix mwaki mwaki, mix moto, mix more fire. Oh yes, mitambo-inĩ ya Inoro FM kanitha-inĩ wake mũrĩkia Inoro, na tũkagatha mwathani na tũkamwambarania tũkamwĩra nĩ wega nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Rĩu tũrarũga irũngo rĩa gatatũ, nĩ tũkũhoya, nĩ tũgũthoma Siraki. Ĩndĩ mbere ĩyo Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza in the house. Oh yes, Reverend. Karibu sana. Tuko salama no tũrathiĩ oro wega. Nĩguo. Gĩthomo kĩagĩrĩte kwagĩra. Amina. Njigua mbeũ njĩthĩ makiuga hii ni mwecheche. Ni baya. Ni baya sana. Yeah. Eni. Eni. Na nĩ ũhoro mũnene mũno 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 mũno. Nĩguo. Na sekondi icio ndigarĩte igĩrĩ rĩ. Ndona Reverend Kũgua wa kanitha witũ wa AIC kũrĩa Elbagon. Nĩguo. Agĩthĩke mũno na tũgĩtanĩria kũrĩa mwena wa Warubaga. Nĩguo. Ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Pamco ya Reverend Mũturi twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ. Asante. Na tũgĩtanĩria kũrĩa Kĩrĩnyaga ndĩkĩrie na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Mũthuri ũrĩa wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiboroa rĩ. Nĩguo. Nake nĩekũnjĩrĩte mĩtambo-inĩ. Asante. Karibu sana muciĩ naguo nĩguo tũginotana. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ene ngari cia matatũ gũcaya kũhatĩkwo nĩ thogora wa igũrũ wa maguta. Kenya gũtetia thiritũ gatagatĩ-inĩ ga Kenya na thirikari ya bũrũri wa Faranja na mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia andũ kĩmumu bũrũri-inĩ wa Rwanda Felicien Kabuga nĩarĩkĩtie kũhurũka. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ hamwe na atwarithia nduthi cia bodaboda mathiĩte na mbere gũcaya kumana na thogora wa igũrũ wa maguta ma betũrũ na ndithũrũ ũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga thitĩnji nyingĩ namba ya athii nĩ ĩcokete thĩ, athii magĩtigĩra kuongerereka kwa marĩhi ma tigiti. Aingĩ ao mongereire kuga marĩ ũgwati-inĩ wa gũtahwo ngari ciao nĩ ũndũ wa kũremwo kũrĩha ngombo ma bengi-inĩ. Meranĩire kũnyita itemi harĩ mũgomo ũrĩa wĩtĩtio rũciũ guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũthingata thirikari ĩthĩngĩcĩre kũnyihia thogora wa maguta ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Kirinyaga Mũrĩithi Johnson aratũmenyithia. Biacara cia matatũ atwarithia bikibiki vamwe na arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa Atwarithia nduthi cia bodaboda bũrũri-inĩ nĩ morĩtio matikananyite itemi harĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo ya gũtetia nyongerera ya maguta mũthenya wa rũciũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia acio guothe bũrũri-inĩ Kevin Mobadi oigĩte thĩna wa maguta ũgũmĩire thĩ yothe kumana na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Oigĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio ndĩrĩ umithio ĩkũrehe, akiuga mĩario na thirikari nĩyo ĩgũteithia gũthugunda mĩtaratara ya kũnyihia thogora ũcio. Mobadi arĩtie arĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Kwamba vijana wetu wa bodaboda waweze kushikilia serikali yetu, support serikali. Unajua maisha imekuwa ngumu, mafuta imepanda bei, mambo ni mengi, lakini tunataka as national chairman wa bodaboda nataka kusema kwamba tusijihusishe na ile vitu ambayo italeta madhara zaidi. For example kama ni maandamano nini, tutulie, tuna negotiate na serikali tuone vile mambo itakuwa. Kama watatupunguzia mafuta tuendelee na maisha yetu, kwa sababu hili si janga la Kenya peke yake, ni mambo ni dunia mzima inaathirika na zile vita ambazo zilikuwa na kufungwa na njia za mafuta. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na njĩra nene harĩ ngirimiti 11 iria ũrekĩranĩire kĩrore na thirikari ya Faranja. Imwe cia ngirimiti icio nĩ cia wenji wa hinya wa thitima ya rũhuho hamwe na ũkũria wa iganda itarathũkia marĩa matũrigicĩirie. Hĩndĩ icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ, President Emmanuel Macron wa Faranja oigĩte thirikari yake ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 150 gũkinyanĩria ngirimiti icio ciothe 11. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nake agĩtũmenyithia ici. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra cia mabirioni ma mbeca kuma kwĩ thirikari ya Faranja thutha wa gũkenera ngirimiti rĩrĩa president wa bũrũri ũcio Emmanuel Macron aracereire mũthenya wake William Ruto. Ĩmwe ya ngirimiti iria thirikari ya Faranja ĩgũteithia bũrũri wa Kenya gũkinyanĩria nĩ wenji wa hinya wa thitima wa megawatts 10,000. Ningĩ Faranja nĩ ĩkũruta ciringi birioni 32.5 cia ũgethi wa thitima ĩrahũthĩra hinya wa rũhuho mwena wa Kibeto kaunti-inĩ ya Kajiado. Ona hinya wa nuclear oro hamwe na ũrĩa ũkũhota marĩa matũrigicĩirie nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo na umithio bũrũri-inĩ oro hamwe na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mũgathe Ruto oigĩte gĩtarũ kĩa Afrika gĩkoretwo na ũtonga wa kĩmerera wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũteithia gũkũra kwa iganda na ũkũria wa mabũrũri 54 ma Afrika. And I had a conversation with the president on their use of nuclear energy to drive their transformation, and we are preparing and right on the way to having our first renewable energy from nuclear. And we want to thank you very much that you are willing and able to support Kenya on this very important transformation program, because we need to generate at least 10,000 megawatts in the next 7 years. Macron augĩte hinya ũyũ nĩ ũteithia mĩciĩ mĩingĩ kũgĩa na thitima oro hamwe na cia ũhũthĩri iganda-inĩ. So we have with much more energy facilities, renewables, nuclear, in order to deploy electrification of our common use in Europe, electrification for households and companies in Africa. Harĩ andũ makĩria ma birioni 1.5 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, andũ milioni 600 matikoragwo manyitithanĩtio na hinya wa thitima. Nakuo gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mĩciĩ matũũra-inĩ gĩkoragwo na thitima. Africa possesses some of the greatest renewable energy potential anywhere in the world, from geothermal resources in the Rift Valley and on to immense opportunities in solar, wind, hydroelectric power, and green hydrogen across our continent. Africa, therefore, has a historic opportunity not merely to participate in the global energy transition, but to help lead it. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Na thiritũ ya Kenya na bũrũri wa Faranja nĩ ĩtanyĩtwo kũmata makĩria kũrũmĩrĩra ũiguano ũrĩa ũrekĩranĩirwo kĩrore hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrĩgĩte gatagatĩ-inĩ ga thirikari cia Afrika na bũrũri wa Faranja. Hamwe na maũndũ marĩa Kenya ĩtanyĩtwo kũgunĩka namo nĩ ũgendi wa maĩ-inĩ, ũgitĩri, tekinoronjia ya kĩrĩu gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ĩno ũiguano ũgũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 5. President William Ruto akiuga Kenya ĩkũgunĩka na ũteithio wa mabirioni ma mbeca. Ĩndĩ mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ wagithĩtie kĩene thiriti ĩyo ũkiuga Faranja ĩroiha Kenya thutha wa kwamũkwo nĩ thirikari cia Afrika iria yathaga mbere ya wĩyathi. Simon Ngure nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Kĩgomano kĩa Africa Forward Summit kĩrĩa kĩrĩga gũtirihwo kĩrakinyanĩirie ũiguano wa maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na Faranja maũndũ-inĩ megiĩ thayũ, ũgitĩri na maũndũ megiĩ ũgendi wa maĩ-inĩ. President William Ruto akiuga ũnyitanĩri ũcio nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. It's about redefining engagement Tũgarũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa gavana wa kũrĩa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nasir nĩ ateteire thiritũ ya kĩama gĩa icungwa kĩa ODM na kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Oigĩte ũiguano ũcio nĩ ũhandĩte mũthingi wa thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga wĩigĩrĩrĩki wao mũnene ta kĩama kĩa ODM nĩ kũririkania thirikari wĩra wayo. Arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Kizandani kũrĩa Kisauni, kũrĩa ningĩ eranĩire mũbango wa thirikari wa kũhe aikari mwena ũcio taitũ cia mĩgũnda yao ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratumenyithia. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mĩbango ya kũheana taitũ cia mĩgũnda kũrĩ aikari a Kazandani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni, Gavana Abdul Samad Sharif Nasir na ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa ODM oigĩte atongoria amwe a mũng'ethanĩro marĩ ho thirikari-inĩ hĩtũku iria oigĩte nĩ ciahotomirie wonjoria wa gĩcũa-inĩ. There are time when the economy of Mombasa was thriving. There are people who are in power who kill the economy of this county. We will remind you then when you had an opportunity to work between the national and county governments to give title deeds to our people, you opted and desired for politics of division, politics of misery. Right now we are giving politics of development and politics of solutions. Somad athiĩte na mbere na kuga ngwatanĩro ya kĩama kĩa UDA na ODM yambĩkĩtwo mĩthingi-inĩ ya kũrehe ũthii wa na mbere. Sisi kama ODM na UDA tunaungana kuwakumbusha watu. Kulikuwa na serikali nyingi kabla, na ambao kwamba walikuwa katika serikali ndio watu ambao kwamba wanasema sasa hivi wanaungana ungana na kuzunguka. Tutawakumbusha, we will remind you. Kwa hivyo nyinyi mkija na ile lugha ya sahau, sisi tunakuja na lugha ya kukumbusha. Kahinda-inĩ o kau atongoria magĩthiĩ na mbere na kũria aikari aya maheo taitũ ciao metheme gwaka kũrĩa mĩgũnda ya gwaka barabara ĩtigĩtwo. Ũyũ nĩ Minister Dan Manyala wa waki wa barabara kaunti-inĩ ya Mombatha. Najua sasa majengo yatakuja makubwa makubwa, lakini wakati mnajenga mzingatie umuhimu wa nafasi ya barabara. Barabara ndiyo maendeleo, na mkifanya encroachment mkapunguza nafasi ya barabara, basi hiyo sehemu itabakia sehemu ya mabanda. Aikari aya no morĩtio matigetĩkĩre kũgayũkanio na mĩthingi ya makanitha kana ndini ciao. Ũyũ nĩ mũthikabu Ibrahim Kidada. Hatutapigana kwa sababu ya dini. Mimi naweza kuwa ni Mkristo lakini shangazi yangu ni Muislamu. Familia ni moja. Kwa hivyo tusikubali kabisa mtu aje atutenganishe kwa sababu ya misingi ya kidini, ama aseme kwamba hapo uliponunua si kwako, labda ungenunua Nyeri. Hapa Mombasa ni kabila zote ziko hapa. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nja ya bũrũri, mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia andũ kĩmumu bũrũri-inĩ wa Rwanda mwaka-inĩ wa 1994 Felicien Kabuga nĩarĩkĩtie gũkua. Kabuga arakuire hwaĩ-inĩ wa ira akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Hague kũrĩa bũrũri-inĩ wa Netherlands arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 93. Mũhũri biacara ũcio akoretwo Kenya kuma mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa aikirio ngono arĩ bũrũri-inĩ wa Faranja thutha wa gũkorwo agĩethanwo nake kwa ihinda rĩa mĩaka 26. Aracirithagio na igoti rĩa bara na wĩkinaĩ rĩa ICC agĩcukĩrwo gũcangĩra hanene harĩ njũragano kĩmumu cia andũ makĩria ma 800,000 bũrũri-inĩ ũcio wa Rwanda. Kabuga acukagĩrwo kũhũthĩra ũtonga wake kũheana ũteithio wa matharaita marũrũ kũrĩ mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Hutu nĩguo gũtharĩkĩra rũrĩrĩ rwa Tutsi. Oho no erĩkanaga kũhũthĩra nyũmba cia mohoro gũcogera ngũĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ icio cierĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo cira wake ndũrakoretwo wambĩrĩria thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa gũte gĩtaranio kana kũriganĩrwo kumana na ũkũrũ wake. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Hague bũrũri-inĩ wa Netherlands nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 1 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 2. Njĩtagwo Ng'ano wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muciĩ wa Tubinotana. Kanitha wa Kimuri, tukahoya Mwathani, twagũtĩa, twagũtũgĩria, twakwambararia, tukagoca Ngai live. Andũ arĩa thingu na hooreri Ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe compass, na compass ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Kĩmũrĩ kĩa Inooro na Mũturi wa Mũirũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ ĩraheana gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginyagia tarĩki 31 mweri wa gatano. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya kaunti gũtwarithia na kũrĩkia mĩtaratara ta waki wa natharĩ cia ECD 512, mathibitarĩ matandatũ ma level 4 na 26 cia level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia sora mabarabara-inĩ na mathoko, na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopĩ ya maratathi ma ng'ũndũ na rĩthiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya kaunti ya Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 0110371543501 kana M-Pesa paybill number 4162022, account number na invoice number. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Mũtumia angĩrũmwo nĩ ruo rwa gũciara ihinda iraya na age gũtangĩkĩrwo na njĩra njagĩrĩru nĩ agĩaga na irima njĩra-inĩ yake ya ũciari. Thĩna ũyũ wĩtagwo female genital fistula na ũtũmaga kahinda kanini ona kanene koimagĩre hau gategũtigithĩria, na koguo mũtumia ũyũ agekora nĩ arethemwo nĩ andũ, akenda kwĩikaria na akagiĩka meciria nĩ ihoru. No ũndũ mwega nĩ atĩ fistula nĩ ĩrigagĩrĩrio na nĩ ĩrigitagwo. Mwaka ũyũ tũgĩkũngũĩra International Day to End Obstetric Fistula, Royal Media Services, The Flying Doctors Society of Africa, M-Pesa Foundation na anyiti itemi angĩ nĩ maharĩirie ũrigiti ũtararĩhĩrwo wa fistula thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital. Nĩ kwambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatano mwaka ũyũ, nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria atumia na airĩtu arĩa mena thĩna wa fistula gũthũrimwo na kũheo gĩtanda thĩinĩ wa Kenyatta National Hospital gũkambĩrĩria tarĩki 15 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno na ndĩrarĩhio 0800722600. Nĩ tũnyitanĩre gũcokeria atumia na airĩtu arĩa mena fistula mwĩhoko wao. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Akenya aingĩ nĩ metigagĩra maigua kiugo insurance nĩ ũndũ wa kĩũria kĩmwe tu, kũngĩthiĩ atĩa insurance yakwa ĩngĩgwa? Na hau naho ithuĩ Policy Holders Compensation Fund PCF tũingagĩrĩra. PCF ĩgitagĩra arĩa othe moete insurance na njĩra ya kũrĩha claims iria hĩtũkie thutha wa kambuni ĩrĩa ĩkũhete insurance gũthũrimwo nĩ statutory management. Kwa ihinda rĩrĩ PCF ĩ mũtaratara-inĩ wa kũrĩha kambuni ici: Trident Insurance Company, Invesco Assurance Company, Explico Insurance Company na United Insurance Company. Nĩguo ũhĩtũkio kũrĩhwo, ũka na kĩbandĩ, KRA PIN yaku na insurance ĩrĩa wĩrĩga kũrĩha. Nĩ tũrathingata mũingĩ mandĩkithie claims ciao na PCF nĩguo marĩhwo. Cerera www.pcf.go.ke kana ũhũre 0794 582 700. Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyite ũgeni mũciĩ wotugi na ũtana Inooro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerere wabici citũ nyũmba ya Longonot Place, ngoroba ya kana, barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 020 33 166 33 kana 020 22 180 44. Karibu mũciĩ ũyũ wotugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩ ona ũndũire witũ. Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũikari wa Nyĩrĩ na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM rĩu tũkĩte o gwaku nja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe. Tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building, kũrigania na Jambo MM Computers. No ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ngata ya Ngai mũturi wa marũngo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ĩni na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra twĩrũngo rĩa gatatũ. Karibu sana kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Angĩatwo bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Kwerwo atĩa rĩu tũrethagathaga nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ na harĩa hothe ũrĩ ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire tũmũrĩkĩrwo hamwe. Ndona Nyawĩra Nyaga, Rachel Njenga, MC Alois Gĩtaũ, asanti sana, tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya, tũkĩhoka mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũgĩetagĩrĩra mwathani. Na arĩa mũkũinũ anjĩra akũrinũ othe mageithĩke handũ marĩ na kanitha wa JPC Bahati Nairobi ũgeithĩke mũno makĩria. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Gacoya anjĩra mũndũ wĩtagwo Matheri. Matheri akoragwo arĩ ndere gũkũ kwa Royal Media Services mĩtambo-inĩ. Matheri ũrathimwo hamwe na famĩlĩ yaku yothe. Ona John wa Kahedman wa kũrĩa Gatũndũ North, nĩ ndakuona na Mwangi wa Ngacu wa kũrĩa agũgwĩtwo Mũnunga, thengio mũno makĩria. Ona nĩ ndona wa Jerry wa DK kanjĩra famĩlĩ ya Lydia Mũgũre Gĩkonyo tũmahoere na ciana witũ nĩ Gĩkonyo na Evelyn wa Njirũ Mũgũre wa Njirũ ũtugwo nĩ mũirĩtu wake Anna wa Njirũ Mũgũre Gĩkonyo wa USA na agathikwo wa kana. Mahoya nĩ PCA Gathanji acoke athikwo kũrĩa Ikũria Gathanji, na pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩyo mahinda maya maritũ makĩana maithori. Ona nĩ ndona Wanja wa Mwangi aranjĩre mĩtambo-inĩ Charity Wanja na agakĩnjĩra nyũmĩrĩrie famĩlĩ ya anti wake wĩtagwo nĩ sister ya mamu wao etagwo Sasida Jerry. Poleni sana Wanja na famĩlĩ yanyu mahinda maya mũtigĩtwo nĩ tata wanyu ũgwĩtwo Sasida Jerry, mũgakĩmũhurũkia Tuesday gwake mũciĩ Gacoco Kĩgumo arohurũka ũhoro. Na rĩu ndĩrenda twĩthagathage nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na twĩhoke mwathani. Ona ndona Darren Joseph akanjĩra pole kũrĩ famĩlĩ ya Jane wa Njirũ Njung'e wa Karate NPCA TGMC Church, pole poleni sana. Rĩu ndĩrenda tũigua rwĩmbo rũrũ rwa gũtũtongoria tũingĩre mahoya-inĩ. Ũyũ etagwo Neema Grace. No nemwo hata mimi naweza remwo, but mwathani ndangĩremwo. Maria, Thengio Neema Grace na rwĩmbo rwĩtagwo no nemwo niĩ. Arata na andũ aitũ no maremwo, ona neighbor, ona mũthuri, ona arĩa tũrutaga wĩra nao, ona arĩa tũthomaga nao, ona arĩa matũtungataga no maremwo, no Jesu mwathani we ndangĩremwo. Ona tuonete maũndũ marĩa mekuo na tũritũhĩirwo nĩ atĩ mwathani nĩ ahotaga. Jesu nĩwe ũhotaga. Na nĩ atĩ nĩkĩo Jeremia 32 mũhari wa 26 ĩrenda gũtwarĩria na njĩra ya hinya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ta thikĩrĩria ũrĩa mwathani arakwĩra, we ũkinyĩte mũico, we ũrĩtwo nĩ hinya, we ũremetwo, we ũtoretio, we ngoro yaku ĩinamĩte, we wĩna kĩeha na maithori, we wĩna ruo, we ũtũire ũrĩrĩte, we ũrigĩtwo nĩ atĩa, we wonete nduma mũthenya, we ũtũngĩtio ruo, nĩwe ndoka kwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa Jeremia 32, Jeremiah chapter 32 verse 26 na 27. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia akĩrwo ũũ: atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa andũ arĩa othe marĩ muoyo, nĩ kũrĩ ũndũ ona ũrĩkũ hihi ũngĩngĩtĩra hinya? Nĩ mwathani ĩĩ ũrakwarĩria na akanjarĩria. Arĩa othe twĩ muoyo, arĩa othe maraigua ndũmĩrĩri ĩno, we ũranjigua, we ũrathikĩrĩria, nĩ mwathani ũroiga atĩrĩrĩ, we nĩwe Jehova, gũtirĩ na gũtikagĩa. Ona rwĩmbo nĩ tũinaga atĩ Ngai wa andũ arĩa othe marĩ muoyo. Akorino makĩhutio makĩringithia, na nĩ haha mathomete makĩina atĩrĩrĩ, ĩ Ngai warĩ ame muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, ĩna tondũ ũrĩ mũnene, ĩna ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Akarĩkĩrĩria na kũũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ona ũrĩkũ hihi ũngĩgĩtĩra hinya? Kũrĩ ũndũ ũngĩritũhĩra Jehova? Gũtirĩ, nĩguo ndoka gũkwĩra. Koguo maũndũ macio mothe wĩ namo ũrenda tũhoe hamwe, twĩtĩkanĩrie hamwe, gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Jehova. Nĩ ekũhota, nĩ egũtwĩkĩra, nĩ egũgwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Reke tũhoe, njoke hoe na arĩa mekwenda kuonoka. Angĩkorwo he handũ ũngĩhota kũhinga maitho, hinga. Okorwo nĩ ngari ũragĩtwarithia ndũgakĩũhinga maitho, ndũgakĩũre bara kana ũgĩke mũtino. No tũhoe hamwe twĩtĩkanĩrie. Kana nĩ mũndũ hihi mũrwaru wĩ handũ, ĩtĩkia ithenya-inĩ rĩake, ĩtĩkia ithenya-inĩ rĩake, rũgama na wĩtĩkio. Okorwo nĩ handũ ũraigua ũtindĩkĩtwo mũno nĩ mwĩrĩ, hahutie hau ũraigua, ĩ hau ũraigua hakũhatĩkĩte, hahutie. Ĩ wĩre mwathani, niĩ rĩu niĩ mwathani nĩ ngwenda, tondũ wanjĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩgũgĩtĩra hinya rĩ, ũyũ ũnjehererie. Nake mwathani nĩ egocithagia. In Jesus name, reke tũhoe. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũkumia na tũkwambararie, na tũkwĩre nĩ wega Ngai nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyerera, gũtũiga muoyo gwata mahinda maya, na gũtũma tũkorwo twĩho twĩonere wega na ũtugi waku. Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Mwathani nĩ wega, nĩ wega, na nĩ tũkwenda mbere kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Ona mwathani Ngai tũthũre ona waganu na mehia maitũ, na tũgũthaithio tũthambie na thakame ya gatũrũme na ũtũrekere, na nĩgetha ona igongona rĩrĩ tũkũruta na mahoya tũgũhoya, na gũgũthaitha tũgũgũthaitha, na gũgwĩta tũgũgwĩta ũtũigue, nĩ tondũ mehia nomo mangĩgiria mwathani Ngai ihoya rĩrĩ rĩkinyanĩre. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũririkana. Thakame ya gatũrũme nĩyo ndaria igũrũ rĩa ũmwe witũ mahinda maya, ĩrĩa yaragia maũndũ mega gũkĩra ya mũndũ na ya nyamũ ĩngĩ igũrũ rĩa ũmwe witũ mahinda-inĩ maya. Ngai mwega na mũtugi, amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Twĩ muoyo, amũkĩra ngatho. Nĩ tũkoretwo ho, amũkĩra ngatho. Ũtũrutĩte kũraya na ũgatũkinyia kũraya na ũgũtũtwara kũraya, amũkĩra ngatho. Mwathani mwega na mũigua tha, nĩ wega nĩ mawĩko maku, ngoro citũ nĩ igũkũinĩra. Mbura nĩ yurĩte na ĩkoira nene, mwathani Ngai, na nĩtũgũkũgatha ĩthiĩ na mbere na kura ya gũtũigana, ya gũtũteithia, ya gũtũguna, ti ya gũthũkangia, ti ya kũnũha, ti ya gũkua, ti ya kũharagania maũndũ. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka mwathani Ngai, ona ũkĩmiuragia mwathani ũririkane ũrarĩkanire na Nuhu ima thabina thutha wa gũthĩ na maĩ kũrambia thĩ yothe. Mwathani Ngai ũkiuga ndũkanina andũ aku na maĩ. Ĩtĩkĩra gũtũririkana mahinda-inĩ maya ma mbura nene, mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũtongoria na gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twĩ ngwatanĩro, twanyitanĩra hamwe, athuri, atumia, anake na irĩtu na ciana, mwathani, ona cia ngenge, tũkĩneana na kũrĩ we mwathani, na tũgĩkwĩhoka na tũgĩgwĩtĩkia mwathani. Tũrenda kũrũgama na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩatwarĩria na njĩra ya hinya mũno. atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe we nĩwe Ngai na we nĩwe Ngai wa arĩa marĩ muoyo na watũria nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ngĩtĩra hinya gũtirĩ mwathani ĩtĩkĩra gũtwĩkĩra ĩtĩkĩra kũrora mĩciĩ yothe na ihiko ciothe irũgamĩrĩirwo kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ mwathani no cirore na ritho rĩa tha ĩtĩkĩra kũririkana ona arĩa single no marũmbũiye ĩtĩkĩra kũririkana ona arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ mwathani ĩtĩkĩra kũhanda ihiko na kũirũgamia wega mwathani Ngai ĩtĩkĩra kũrũmbũiya andũ aku na gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro mwathani Ngai mwathani mwega na mũtugi ũka nĩ tondũ wa atumia arĩa aritũ mwathani ihinda rĩaku oka rĩakinya mohoke wega matũre na ciana itũre rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario nĩ kũrĩ angĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ matarĩ ciana na manahoya mĩaka mĩingĩ mwathani ĩtĩkĩra kũmacerera rũcinĩ rũrũ mwathani nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya mwathani Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũritũhagĩra mwathani tũkaririkana thĩinĩ wa Luka 1 mũhari wa 37 ũrĩa Mariamu erirwo mwathani Ngai ũhoro wa Elizabeth mwathani atĩ na mana ti itherũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga na nĩma mwathani aya nĩ ũkũmarathima na maciaro ma nda ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ ciana iria ũheanĩte mwathani irokũra ikĩnenehaga ikĩũhĩgaga ikĩendagwo nĩwe na andũ mwathani Ngai ona ningĩ cigĩe na mĩtugo mĩega na ciĩke maũndũ marĩa magĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire ona mahinda maya tũkĩririkana arutwo othe mwathani rĩu me mathukuru mamenyerere no magitĩre mwathani ũmonekane tamu ĩno ya kerĩ ona megũcoka mathukuru kuma mũthenya wa rũciũ universities na kũrĩa kũngĩ ũheane bithi na kĩrĩa megũbatara mwathani Ngai ĩtĩkĩra kũririkana arutani ĩtĩkĩra kũririkana aciari na areri ũheane mbia cia bithi ũheane mbeca mwathani andũ aku megomania mũtũrĩre ũyũ Ngai tũteithie tũrĩhe mathirĩ na tũrĩhwo mathirĩ tũrĩhane mwathani tũgũtungate ona tũrũmbũiye arĩa matehotete rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario nĩ tũĩ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we tũtuge nacio Ngai gatagatĩ-inĩ kau nĩ tũkwenda kũhoera andũ arĩa matarĩ mawĩra ũmaririkane mone mawĩra monage umithio wĩra wa moko mao na tondũ rathimaga wĩra wa moko maitũ mwathani Ngai rĩ ĩtĩkĩra kũrathima mawĩra ma andũ aku na arĩa matarĩ magĩe mwathani Ngai biacara igĩe umithio makambuni magĩe umithio mawĩra magĩe umithio mũtũrĩre ũgĩe umithio mwathani tuone baita tũkũgoce tũgũkumie na tũkwambararie nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi Ngai mwega na Ngai mũtugi andũ aku nĩ matahĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ njohi ndawa cia kũrebia gayism lesbianism maũndũ me magigi mwathani Ngai ũhoro wa ũthomi wa mbũgũ mwathani ũhoro wa thomi wa njara ũhoro mwathani wa gũthiĩ ũgo-inĩ ũhoro mwathani wa ithitũ na maũndũ marĩa mangĩ na tũkwenda kũregana na maroho macio na kũregana namo kaimana nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩtiga we mwathani Ngai ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku na kũmonekania na kũmagarũra na kũmacenjia mwathani njohi nĩ ciũragire andũ nĩ ininire andũ mwathani Ngai ũkana nĩgetha wĩonanie maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ garũra na ũcenjia marugaga njohi thumu mwathani nĩgetha matonge na meteithie na megune mwathani Ngai gomana nao no magarũre no macenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũninĩre andũ aku nyota matige kũninwo mwathani nĩ njohi na maũndũ mangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani matukũ maya tũratũra mena mogwati maingĩ mwathani ũhoro wa meciria makaritũha nĩ tondũ ũrĩa mũtũrĩre ũratwara andũ akagĩa angĩ makagĩa stress angĩ depression angĩ mathĩna ma meciria bipolar na marĩa mangĩ mwathani Ngai na tondũ we wĩ hinya na wĩ mũtugi cerera arwaru othe a mathĩna ma meciria no marũmbũiye mwathani Ngai njũra mwathani andũ kwĩruta muoyo ona kũragana nĩ cingĩhĩte mũno thakame nĩ citĩtwo andũ nĩ merutire muoyo nĩ mecuririe mwathani nĩ meyũragire mwathani nĩ meitire magarũre no macenjie na gũkorwo kwĩ mwathani wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ũraigua ihoya rĩrĩ mwathani noguo nĩ abangĩte gwĩka garũrania ũhoro ũcio mwathani ũmanine mathĩna ma meciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani nĩ ũhotaga na nĩ wĩkaga nĩ tũkwenda kũneana arwaru othe moko-inĩ maku Ngai aya mwathani matindĩkĩtwo nĩ ndwari aya mena ruo mĩĩrĩ yao aya mena ironda cia ndĩra mena ironda itarahonwo aya mena cukari aya mena pressure aya mena HIV AIDS mwathani aya mena cancer aya mena mĩrimũ ya higo mĩrimũ ya mahũri mĩrimũ ya mũnyiginyigi ya marũngo ya gũkua ciĩga mĩrimũ ya nafsi mwathani Ngai mĩrimũ ya gũturura gũtukanĩrwo gũthĩnio mwathani nĩ meciria gũthĩnio nĩ nda gũthĩnio nĩ marũngo kũigua heho marũngo mwathani ithũri kũrehe thĩna mwathani ũkana nĩgetha ũcerere arwaru aya othe mwathani mĩrimũ ya higo na ya ngoro mwathani marĩ thibitarĩ na marĩ mĩciĩ makĩrigitwo bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri na tondũ we gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya nĩguo watwĩra na mĩrimũ yothe nĩ ũhonagia na kwara mĩtũndĩra Jesũ nĩ twamũkagĩra ũhonio ndatũma kiugo kĩa ũhonio aya mamũkĩre ũhonio harĩa marĩ Ona arĩa me ICU na HDU makĩnyuĩra ndawa mĩciĩ na makĩrigitwo, magĩetera maumĩra ma ũrigitani haha, ona magĩthiĩ thieta na moimĩte thieta, makĩhonia ironda na ũkĩmahotanĩra. Mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũkĩririkania arigitani othe Mwathani Ngai, o kũrĩa guothe marĩ Mwathani, no mahe ũgĩ na ũmenyo wa kuoha ironda nawe ũcihonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gatagatĩ-inĩ gaka kwĩna mĩciĩ na kĩeha na ihoru nĩ gũkuĩrwo nĩ andũ ao Mwathani. Ĩtĩkĩra kũũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya, ĩtĩkĩra gũcigiria maithori amakuĩrĩirwo nĩ aciari ao, amakuĩrĩirwo nĩ arĩa macianĩirwo nao, amakuĩrĩirwo nĩ ciana ciao, makuĩrĩirwo nĩ arata na aruna ao Mwathani, momĩrĩrie na ũmagirie maithori na endwa ciao Mwathani, mahurũke ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na Ngai mũtugi, tũkwenda kwaria thakame ya gatũrũme mĩhaka-inĩ ya bũrũri witũ na thayũ Mwathani. Kũndũ guothe twahoya thayũ waku kũmenyerwo na kũgitĩrwo nĩwe Mwathani. Karũrai cito imaramari akungia wara Mwathani, athugundi maũndũ moru Mwathani, macenji othe no magarũre Mwathani. Ririkana mbiraũ, ririkana birithi, ririkana arangĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani mũigua tha na mũtugi, andũ aku nĩ megũthiĩ ng'endo kũraya na gũkuhĩ, ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani Ngai. Kũrĩa guothe megũthiĩ makĩhũthĩra ndege, makĩhũthĩra meri, makĩhũthĩra mĩgithi, makĩhũthĩra ngari, makĩhũthĩra nduthi, makĩhũthĩra magũrũ Mwathani Ngai, ngari cia gũtwarwo, cia kũgucio, cia gũtindĩkwo Mwathani, ũmenyerere andũ aku no magitĩre. Twahoya kumagara thayũ na gũcoka thayũ, twaregana na mĩtino, twaregana na nguraro, twaregana na mawatho moimaganaga na mĩtino, twaria thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ tũgũthiĩ thayũ na tũcoke thayũ, ũtũrathimĩte na tuonete wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na Ngai mũtugi, kwĩna andũ mena macira ũromaririkana, kĩhoto na ũma ironekana Mwathani Ngai, angĩ me njera, angĩ me rũmande, angĩ me thero, angĩ menja na mbĩrũ na mbĩrũ Mwathani Ngai, magarũre no macenjie ayothe na kĩhoto na ũma cionekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, maũndũ marĩa mekuo, ũhoro wa mũtũrĩre kũritũha, ũhoro wa thogora wa maguta kwambatĩra, ũhoro wa maruo marĩa mekuo Mwathani, ona ũhoro wa ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo na maũndũ ma magoti, ũhinyanĩrĩria, ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ, ũitangi wa indo cia mũingĩ, kwaga gũcaĩra mũingĩ Mwathani, cenjia maũndũ maya. Ririkana bũrũri wa Kenya Mwathani, ũthamaki waku nĩ ũke, ũke wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Garũra maũndũ bũrũri-inĩ, ũreke tuonage umithio tũkĩonjorithia, tũgĩtũũra, tũgĩikara bũrũri ũyũ Mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagwĩhoka, nĩ twagwĩtĩkia, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya Mwathani. Ringwo nĩ tha nĩ bũrũri ũyũ Mwathani. Ririkana atongoria othe Mwathani Ngai, arĩa mahetwo ũtongoria mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro Mwathani, matũthamakĩre wega, matũtware wega. Roho wa ungumania, ũici, ũĩtahĩri na ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ nĩtwaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, nĩ ũkoretwo wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, nĩ tondũ wa hinya waku na tha ciaku twahoya na thayũ bũrũri-inĩ Mwathani Ngai. Twahoya Mwathani maũndũ kwagĩra thutha ũyũ Mwathani Ngai, we nĩwe tũkwĩhoka na nĩwe tũgwĩtĩkia Mwathani. Tuongerere wĩtĩkio mũtũrĩre-inĩ ũtũratũra nĩgetha tũtorie na tũtobore marĩa mekuo. Nĩ twaririkana arĩa me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo Mwathani, twamaneana na kũrĩ we, mabũrũri ma Rũraya, mabũrũri ma Amerika ya rũgongo na ya mũhuro Mwathani Ngai, ona twaririkana arĩa me gĩtaro kĩa Afrika kũrĩa kũngĩ, twaririkana arĩa me kũrĩa Asia, marĩa Mwathani me kũrĩa Middle East, maririkane no monekanĩre Mwathani, ona mbara iria ikuo Mwathani Ngai ikinye mũthia, nĩ tondũ Mwathani nĩicũngĩrĩirie mathĩna maingĩ ona wongerereku wa mathogora ma mũtũrĩre. Ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra Mwathani. Kiugo gĩaku kĩrohunja thĩ yothe na kũndũ guothe, na andũ makũmenye na makwende. Ũka rĩu Mwathani ũtwane na ithuĩ na ũikare na ithuĩ. Ũka rĩu Mwathani ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Ũka Mwathani ũtũtongorie na ũtũmenyerere maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũka ũririkane kanitha waku ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme, ũrũgamie wega na ũhande wega. Mũririkane ndungata ciaku Mwathani Ngai, na toguo ningĩ arĩa mahonokete matũrĩrie kĩonoko na matahonokete mahonoke Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra, ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya, ĩtĩkĩra kũrũmbũiya andũ aku Mwathani. Nĩ wega nĩ tha na hinya waku na ũtugi waku Mwathani. Kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ me ngoro Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra tondũ we nĩwe mũthuthuria wa ngoro citũ, tuonekanĩre, ũmarũmbũiye na makinyanĩre na magĩrĩre na mũtũrĩre ũyũ wagĩrĩre. Thutha ũyũ twĩkĩre rwĩmbo tũnua-inĩ twitũ Mwathani Ngai, nĩ tondũ nĩ ma nĩ twĩkĩrĩte ũira gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Nĩ wega Mwathani, nĩ kambuni ĩno ya Royal Media mĩririkane ũmĩrũgamie wega na ũmĩhande wega. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra kũririkana chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Mrs. Macharia na famĩlĩ yao. Tũre wĩ Mwathani na mũrĩithi na mũmatũria na mũmamenyereri ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgacĩru na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ irogĩa nao na famĩlĩ yao. Rũgamĩrĩri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shiraro twamaneana na kũrĩ we arũgamĩrĩri othe. Programs Director Fred Afune twamaneana na kũrĩ we moko-inĩ maku mwathani Ngai. Production Director Ratiba Gojiri twamuneana moko-inĩ maku mwathani. Commercial Director Mr. Nyaga twamuneana moko-inĩ maku mwathani. Finance Director Bashir Boro twamuneana na kũrĩ we mwathani. Editorial Director Rainas Kaikai twamuneana na kũrĩ we moko-inĩ maku. Karo Wanyama twamuneana moko-inĩ maku. Karambo Karanja twamuneana moko-inĩ maku mwathani. Arũgamĩrĩri othe na arĩa mahetwo ũtongoria twamaneana moko-inĩ maku magĩthiĩ na mbere na gũtwarithia kambuni ĩno mbere gacĩre na ĩthiĩ na mbere mwathani. Ona ningĩ aruti wĩra othe a Royal Media maririkane no monekanĩre o mũndũ harĩa hothe arĩ. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa Inooro aya matũthikagĩrĩria mwathani maringĩre kĩama nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũremagwo mwathani. Mekĩre kiugo gĩkĩ kĩrohinga mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na wongerere angĩ aingĩ a gũtũthikĩrĩria in Jesus name. Aya monjoithagĩria gũkũ nao matheremie no magacĩrie tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, na wongerere angĩ aingĩ a kuonjorithĩria gũkũ amemerekia Inooro na bamĩrĩ ciao ũromaririkana mwathani Ngai no marũmbũiye na maũndũ marĩa mamagĩtĩire hinya mwathani ũmateithie no marũmbũiye. Ũgĩka ũguo mwathani Ngai rĩ, ona niĩ ndungata yaku nĩ ngũgwataire na nyũmba yakwa mwathani. Tuongerere wĩtĩkio, tũteithie gũtoria na gũtobora maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũteithie mwathani Ngai tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ maũndũ magĩre. Rĩu andũ aku nĩ matũmĩte mabataro. SMS nĩ ya 22989 kũrĩa kwa X at Inooro K kana at Mũturo Mũirũ, gwa Facebook page ya Inooro FM nĩ ya ndungata ya Ngai Mũturo wa Mũirũ blessed and favored. Ona aya me kwa YouTube, ona silent listener, ona arĩa me diaspora othe, ĩtĩkĩra kũhingia macio twakũhoya mwathani. Twĩnyihĩtie twĩtĩkĩtie nĩ waigua tũgũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra na gũtwana na ithuĩ na mũtũrĩre ũrĩa wĩ mbere itũ na kũrũmbũiya maũndũ maitũ na gũtũingĩria matanya na merirĩria ma ngoro citũ, ona ningĩ kwĩgocithia na ũmwe witũ, na tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga tũhingĩrie nĩ twagũthaitha ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Uga amen, amen. Ũrĩ harĩa hothe ũrĩ no ũhingĩrio nĩ mwathani. No ũkorwo wĩ hau na ndũyaine na mwathani na nĩ ũkwenda kũhonoka rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ Jesu nĩ aracoka na ndaraikara ũkuga ũũ thutha wakwa. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjikaire o mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku, ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani, njiyũrĩrĩria na Roho waku mũtheru, ndeithia gũtũũria kĩhonoko na matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa ũgoka ũkahe muoyo wa tene na tene. Niĩ o rĩngĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, amen. Thank you Ngai nĩ awahonokia. Tũromamenyeire ta kĩũma kĩa ritho no tũrie kĩhonoko kĩao. Arĩa nao matahonokete mahonoke na mahonokete matũrie kĩhonoko. Tũrathime ithuothe no tũigue no tũhingĩrie ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Ĩtĩkia nĩ wahingĩrio rĩu we nĩ wohorwo wĩthiĩre ũhoro ũkombo nĩ wathira. Nĩ atĩrĩrĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo rĩ, arogwĩkĩra. We nawe wahonoka wĩtheme itindo cia arĩa atendi, ũthiĩ ũhoyage mũno ndũkae gũkinya magerio-inĩ, ũthiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ mwathani, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama na ũthomage maandĩko. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Tũkĩina rũrũ nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga mwathani wakwa? Gũtirĩ, gũtirĩ na gũtikagĩa. Samis Kelvin. Hallelujah. Beni Hadadi nianĩrĩire bara nene ma Samaria, nake Ahabu nĩetereire Imanueli ũmũrũĩre. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo? Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩ. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga We mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ngĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho ũtanagĩra. We ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ kũhoteka nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ kũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho ũtanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho ũtanagĩra. Ũhoti waku nĩ mũnene ndũngĩigananio na wa mbũtũ. Ũhoti waku nĩ mũnene ndũbataraga matharaita. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho ũtanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho ũtanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho ũtanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho ũtanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho. Nĩ ndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ kĩngĩkũrema? Nĩkĩ kĩritũ mwathani wakwa kĩngĩkũrema? Gũtirĩ gũtirĩ, haha nĩho tũkũhotanĩra. Mika Mũhoreri ũrĩ umoja thiri thengio na Guathas family yothe, Ruben wa Mũcoru Moro, ona nĩ ndona mwanĩki bundi wa Maera, ona to ũguo ningĩ Yashiro Margaret Shege arĩ Mang'u Goshen Center, asanti sana. Ũrathimwo Mwangi kuma Gĩtũndũti, ũrathimwo mũno nĩ mwathani Ngai agwĩke maũndũ mega. Ona Susan wĩ kũrĩa Kajiado, Miriam Mwanya Makema nĩ ndakuona, mũkũrima wa Mũrũngarũ, ani Mũthoni wa Macaria nĩ ndakuona, ona Lea wa Kĩrũrĩ thengio mũno, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona mũhunjia Mwangi Macembe ũrĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthabaio, nawe ũrathimwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Caro wa Nyaribo thengio mũno, mũrathoma kũrĩa Nyaribo Parish Thũkũma AIPCA, mũrathimwo mũno mũno makĩria. Na Susan arĩ Kajiado kanjĩra njokerie ngatho na mamateithirie makĩhurũkia Joyfrey Gĩcũhĩ Mũiyae na bamĩrĩ ya Mũiyae na ya Mũrani, makauga nĩ thengio mũno, asante sana. Na mũrathimo nĩ mwathani ona mĩthanga nĩ ndamuona ũranjĩra umĩte Turimoro cokete Nairobi na mũtheo gwĩtwo Joseph Mĩthanga mũitĩrĩria akomete Moro Sub District Hospital akĩrikava akĩhonera mũciĩ na ashirika othe a PCA Mianzini mageithĩke mũno. Asante sana na evangelist Peter Shege wa kũrĩa Gatũra, thengio mũno makĩria na Kevin Gwandarwo na Samuel wa Rwĩkeiye Matharau Wainoro Butchery na Susan Mũmbi nĩ ndakuona ona JM Menge wa Mirima Totari ona Penina Muthoni Ndeitu na PCA Kagio-inĩ PCA Ndũgamano Danieli Kĩgoci nĩ ndageithĩka Sakeja Driving School, asanti sana na ũrathimwo nĩ mwathani na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrethagathaga nĩ ũndũ wa Siraki no rũrũ rĩ ĩ na manatitho tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme na manatitherũ tũkaina haleluya tũgĩtũka Mesia gĩũka Mesia goka gĩtanaga coro wa Ngai ũkĩuagwo tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia twĩna inanda iria cia mũgeto. Twacemania na mwonokia atũndũre tũndũke tũikũrũkanie na Mesia tũkĩinaga nginya Sayuni haleluya tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia tũkĩina inanda iria cia mũgeto. Mũthenya ũcio nĩ tũkeragwo ũyũ nĩwe Mesia Yahshua ũrĩa tũtũire twetereire nĩ tũkene tũcanjamũke tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia twĩna inanda iria cia mũgeto. Andũ a Seventh Day Tasoro nĩ ũraigua. Tũkainaga rwĩmbo rwa Musa na rwa Yahshua Mesia twĩna inanda iria cia mũgeto tũkĩgoca Gatũrũme na arĩa mekũrĩa kwa YouTube wa Kuria Teresa wa Nderi Dantes Lifted Grace Jane Kafue Paul Kinyua asanti sana Johnson Kariuki ona mũndũ gwĩtwo Mũhĩa P Phineas Mwĩti Paul Kuria ona Mwangi Maina asanti sana tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme na inanda cia mũgeto na tũkĩambararagia watheru na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana Inoro FM na tũgagĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai ona kũririkana famĩlĩ ya mũtungatĩri David Nderitu na ũmũthĩ kwĩna memorial service kũrĩa PCA Thika Township Thika Town Church na mathiko nĩ ma Tuesday mweri 19 kũrĩa kanitha wa PCA Kagonye. Dan wa Wadu nĩ ndakuona Gacũhĩ nĩ ndakuona ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ĩni no geithĩke mũno na ũkanjĩra ona matheri arĩo mĩtambo-inĩ matheri-inĩ kĩgonyo gũkũ kwa Royal Media asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani ona Jora Mumbũrũ nĩ ndakuona thengio mũno na Ng'ang'a of Njoroge is in the house. Oh yes, Reverend, sorry. Oh yes. Karibu sana. Nĩ thimũ ĩreka kaũndũ haha. Siraki 21 mũhari wa 16 ĩkoiga gũthikĩrĩria mĩario ya kĩrimũ nĩ ta gũkua mũrigo wĩ rũgendo-inĩ no nĩ ũndũ wa gĩkeno gũthikĩrĩria mũndũ mũũgĩ akĩaria. Nĩ kũhehenga. Ĩĩ gũthikĩrĩria kĩrimũ nĩ kũhehenga mũrigo wĩ rũgendo-inĩ waru kiro 69 kana 9 nĩguo mũrigo ũcio wothe wĩ mũgongo waku nĩguo wambatĩte irĩma cia kũrĩa Mũrang'a nĩguo no ta gũthikĩrĩria kĩrimũ nĩguo nĩ mĩnoga nĩ na kũnoga thĩna meciria. Meciria nĩ kũrwo nĩ hinya nĩ kwaga gũtangĩka thayũ ona kũinaina na kũrigwo nĩ atĩa kũrigwo nĩ gũgũthiĩ atĩa kĩaroiga. Ĩ mũndũ ona nginya andũ mambia kũinama. Ĩ andũ mambagia kũinama makarigwo atĩrĩrĩ, woi woi woi, kwagirio Woi, woi, mũndũ ũngĩ kwagire mũndũ. ũngĩkĩhirwo hau arie. Tũcokera hau hakwagire mũndũ ũngĩ. Ĩ kwagirio mũndũ ũngĩ ũngĩkĩhirwo hau arie, kana hakorwo hatiuma mũndũ rĩ, Ĩni. nĩ hangĩkĩrirwo rwĩmbo. Ĩ nĩguo. Hagĩthakwo rwĩmbo ĩ Ĩni. handũ ha mũndũ ũcio gũkĩaria. No mũndũ nĩ akenaga mũno agĩthikĩrĩria mĩario ya mũndũ mũũgĩ. Ũgĩthikĩrĩria mũndũ mũũgĩ rĩ, Ĩ. nĩ wĩiguaga ũkĩenda gũthikĩrĩria mũndũ ũcio. Nĩguo. He president wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Botswana. Nĩguo. Kũrĩa Afrika ya mũhuro. Nĩguo. Etagwo Advocate Gideon Boko. Nĩguo. Nĩ president waragia wega mũno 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 mũno. Nĩguo. E cama kũmũthikĩrĩria. Nĩguo. Rĩu nĩ wega gũthikagĩrĩria mũndũ Ĩĩ. ũraigua nĩ araria ciugo njega cia Nĩguo. kũũmĩrĩria, Nĩguo. cia kũhe hinya, cia gũcokia mwĩhoko. Ĩĩ. Nĩ akoragwo arĩ mwega kũmũthikĩrĩria. Ĩ nĩguo na mathaa mathire. Ũndũ ĩ ah ĩ nĩ thaa igĩrĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Kaende Inoro rũcinĩ. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ yanjĩrĩirie tabarĩra ya ũrĩmi wa njũkĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na umithio. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa mũbango wa ũrĩmi wa gwĩtiria moritũ ma ũcenjia wa rĩera ĩtanyĩtwo gũtambio kaunti-inĩ ĩyo yothe. Gavana Joshua Irũngũ wa Kahora oigĩte oro wondi ĩkwamũkĩra mĩatũ 20, akiuga mahũrĩtwo njeki nĩ bengi ya thĩ nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩmi a Laikipia kuongerera ũtonga wao ũrĩa umanaga na ũrĩmi, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ya ũrĩmi wa njũkĩ. Haha na arĩmi kuma wodi ciothe 15 cia kuma Laikipia tũgũka kwambĩrĩria ũkũria na njĩra nene mũno ya ũkĩ na nĩ kũrĩithia njũkĩ, na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩheana mĩatũ 300 ĩrĩa ĩgũthiĩ mĩatũ 20 o wodi o wodi ciothe citũ 15. Huu ni mradi ambao umefadhiliwa na County Government of Laikipia kushirikiana na National Government pamoja na the World Bank. Ni mradi ambao unakusudia kupunguza makali ya njaa katika jimbo la Laikipia na Kenya kwa jumla. Ni mradi ambao unategemea kuweza kusupport vikundi vya wakulima na cooperatives za wakulima ndio waweze kukuza chakula, kujitegemea katika hali yao ya kimaisha. Ĩno nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũnyagio wadi-inĩ ciothe. Gavana Joshua Irũngũ akiuga ũrĩ na ũguni mũnene. Arĩtie keheri-inĩ ga kĩgomano gĩa kũrugũria tabarĩra ĩno taũni-inĩ ya Nyahururu, kũrĩa arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte magĩte na kanya ga gũthomithio ciĩgiĩ ũrĩmi ũyũ. Uki tukitoa kwa shamba ama tukiprocess, what next? Tutaiuza aje? No, we'll assist in licensing, how you get the business permits, and also the KEBS certifications, and also the brand logos. Tũgũkorwo tũkĩruta ũkĩ kuma sunflower ĩrĩa ĩgũkorwo tũgĩkũria Laikipia, nĩ tũgũkorwo tũkĩruta ũkĩ kuma kahũa-inĩ, kuma avocado-inĩ na kuma macadamia-inĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩruta ũkĩ wĩna value nene mũno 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 gũkĩra kũrĩa kũngĩ ũkĩ wothe ũkũragio kuma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Katika mradi wa food systems tumekuwa na vikundi ambavyo tunavifundisha kupitia njia ya Farmer Field Schools ambayo ni approach ya extension ambayo inafikia kila mkulima katika kaunti ya Laikipia, ambapo tunakusudia kufikia wakulima 1,104 ambao tutakuwa tunawafundisha kuhusu kilimo cha nyuki, kilimo cha kahawa, kilimo cha viazi, kilimo cha ng'ombe wa maziwa. Kũringana na thirikari ya kaunti, ũrĩmi ũyũ wa njũkĩ nĩ ũkũnyitĩrĩra ũtonga wa kaunti ĩno na njĩra nene, kuona arĩmi aingĩ makoretwo magĩtara hathara nene nĩ wagi wa magetha mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩirio nĩ wagi wa mbura ya kwĩhokeka hamwe na ũcenjia wa rĩera. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra mũbango wa Food System Resilient Project ĩrĩa ĩrĩ na mũbango wa gũteithĩrĩria arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũrĩ wa gwĩtiria riũa inene. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũthiĩ Kiambu kũrĩa aikari itũũra-inĩ rĩa Mũramati kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ manyitanĩte kwĩyakĩra barabara ĩrĩa yumĩte Kamwangi gũthiĩ Mũramati nginya Gatei. Nĩ mũbango ũrĩa marateithĩrĩrio nĩ mũndũ wa wendi mwega thutha wa gũtirikwo nĩ atongoria ao arĩa mang'athĩtie gũthĩngĩcĩra makaya mao. Maroiga nĩ kĩeha kuona magetha mao makoretwo magĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ ona thengia wa kĩo kĩao kĩnene. Mwandĩki witũ Amos Werũ wa Mwangi nĩamũrĩkĩte makaya mao. Nĩ aikari a itũũra rĩa Mũramati Gatũndũ ya rũgongo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩyakĩra barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie itũũra rĩu na matũũra ma Kamwangi, Gatei na Mbĩcĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩtakũgereka. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jawaeri, ndĩ mũikari wa gũkũ Gatei, kamĩte barabara-inĩ ya Mũramati kũrĩa tũrateithĩrĩrio gũitĩrwo mahiga nĩ mũndũ wĩtagwo Gacerũ, tondũ barabara ĩno nĩ ĩthũkĩte na njĩra nene mũno, na nĩyo yumagĩria marigũ gũthiĩ Kamwangi, nĩyo ĩtwaraga indo ciothe Kamwangi, iria nĩho rĩgeraga, indo ciothe nĩ cia mĩgũnda cigeraga njĩra ĩno ikĩrorete Kamwangi. Niĩ hakwa mwene mũthuri wakwa tũraga arutaga mbeca cia bara tondũ ena ngari yenjeka ũguo tũtaraga mũndũ wothe wĩ ngari mbĩcĩ tũrutaga kuma tũtaragĩrwo yathũka o mũndũ mũciĩ ngiri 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 tũgethondekera bara. Thĩna wa aikari aya wa kumĩra magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya nĩguo ũcũngĩrĩirie andũ a wendi mwega kuma itũũra rĩrĩ kũnyitanĩra nao na gũita mahiga nĩguo kũhũthia mĩthiĩre. Ha marĩtwa njĩtagwo Harũni Gacerũ, mũikari wa gũkũ Gĩthoboko-inĩ ward, na nĩ hakoretwo na kĩeha na maithori na kĩrĩro kĩnene mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwaura, tondũ andũ a itũũra rĩrĩ kũ access haha gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ hakoretwo he ruo rũnene mũno makĩria. Rĩu nĩ gũkinyĩte kahinda atĩ thirikari nĩ ĩkairwo na ĩkarega kũigua andũ, na aikari magakinya handũ atĩ nĩ marĩcokanagĩrĩria mbia ciao magoka magethondekera barabara. Na hĩndĩ ĩrĩa maranjũririe na gĩtĩo atĩ ndĩmongerere kĩrĩa ndĩnakĩo kana kĩrĩa menakĩo, nĩ ndĩrokire na ndamahe ngari nini cia maramu nĩgetha handũ haha hakorwo hakĩgereka na makorwo makĩhota magetha mao gũkinya thoko. Aikari matetete nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ ona thengia ya gwĩkĩrĩra kĩo mĩgũnda-inĩ, kĩo kĩao gĩtuĩkĩte wĩra wa tũhũ nĩ kũgũragĩrwo irio ciao na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Ta rĩu ihinda rĩrĩ kũrarĩ na mbura, marigũ maingĩ mareruhĩra mũgũnda tondũ ona wathiĩ nĩ ũrarigwo ũgwĩta nduthi ĩrĩkũ ĩgũtwarĩre. Na rĩu niĩ ta niĩ ndihota gũkua marigũ matatũ, no nguire karigũ kamwe ngĩringia harĩa Kamwangi. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩu makorwo makĩheo motungata marĩa mabataire amu matitigagwo na thutha makĩrĩha igoti. To ithuĩ thirikari nĩ yatũtiganĩirie na kwĩ mbeca cirutagwo cia road maintenance na tũticionaga tondũ rĩu bara ta ĩno ĩngĩrĩthondeke na nĩgetha tũkahota gũthiĩ mabata maitũ. Ngiribota Inooro TV kuma Mũramati Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Aya ngatho Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Kanitha wa Kĩmũrĩ, kanitha wa Kĩmũrĩ, tũkahoya Mwathani, twagũtĩa, twagũtũgĩria, twakwambararia, tũkagoca Ngai live. Andũ arĩa thingu na horeri e ngoro njega ciyũire tha. Tũgathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe compass, na compass ĩno mamũheire makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tũkaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, Kĩmũrĩ kĩa Inooro na Mũturi wa Mũirũ. Hihi nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta kũgũra ngari njerũ, kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngari yaku, kana hihi gũkũria biacara yaku? Ambatĩria gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa asset financing kuma bengi ya Equity harĩ biacara ciaku na ngari-inĩ ciaku kĩũmbe. Ũkenerere thikũ 90 cia holiday mbere ya wambĩtie kũrĩha ngombo yaku, ngombo ĩtarĩ na security ya nginyagia ciringi mirioni 1, na ũheo ihinda rĩa mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo yaku. Cera rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ Equity ũheo asset financing kana ũtũme ndũmĩrĩri nguhĩ kiugo asset finance kũrĩ 24990 twaranĩrie nawe. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Rimwe muturire ndũngĩmenya wendaga atĩa, rimwe wĩ mũrĩre mũno, rĩrĩa rĩngĩ ũgekorwo ũkĩruta wĩra rungu rwa riũa ihiũ mũno. No thengia ya maũndũ macio mothe ũrabatara thimũ ĩtangĩkũgũithia rĩrĩa maũndũ me mahiũ mũno. Na rĩu tũkũreheire Itel A200 ĩrĩa ĩthondeketwo na IP65 amu ĩno ndĩthũkagio nĩ maĩ ona kana rũkũngũ. Ĩno ĩthondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Ĩno nĩ thimũ ya hinya, ĩna storage ya 128 GB na 3 GB RAM. Rĩu hũra mbica na woe video ũrĩa wothe ũkwenda, na speed yayo nĩ ya naihenya mũno makĩria. Ihiga rĩayo rĩigaga mwaki amu nĩ rĩa 5000 mAh. Ũhoro wa gũtinda ũgĩethaga chanja hĩndĩ ciothe rĩu nĩ mũthiru. Itel A200 tũrakwenderia na thogora mwega makĩria wa recommended retail price wa ciringi 12,999. Itel A200, build tough, made to last. Agricultural Society of Kenya nĩ maramũnyita ũgeni monanio-inĩ ma mwaka ũyũ ma Mount Kenya na Nyuki Regional Show rungu rwa theme Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Nĩ tarĩki 20 nginyagia tarĩki 23 mweri ũyũ wa gatano na Nyuki Showground. ASK show ĩno ĩthondeketwo gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũrĩmi ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie ona ũrĩa tũngĩkũria irio cia kũigana. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na anyiti itemi monanio-inĩ maya kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public na private sector, hospitality, sekta ya gĩthomo ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 250 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana. Nacio ikundi cia mwanya ta macukuru, arutani nĩ ciringi 200 na arutwo nĩ ciringi 150. Ningĩ nĩ gũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Rĩu mũthehe, rĩu ningĩ nĩkĩ? Nyina wa Kamau, ĩno gwĩ cai ũngĩnyua mũthenya waku wagĩre, na kwĩna cai ũngĩngĩrugwo ũru mũthenya waku ũkaharagana. Horera guka. Cai waku mwega nĩ Eden Tea. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Cai mũmatu wĩ cama, ũnungaga wega, wĩ mũrĩo. Yes. Na ti macani ma kawaida tu, mena tea bag, lemon flavor, Naigua. tangawizi, Kĩrĩria. mapapo na ngirini. Hey, cai ũcio nĩ ũke rĩu. Wĩnyitĩre macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited, Limuru. Mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyu nja. Twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor, kũrigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722 222272 warie na Mĩrĩ Njambi. Kiambu, karibu mũciĩ ũyũ wa ũtugi no tana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro, nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũikari wa Mũrang'a na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyu nja. Mũrang'a Town, twĩ Benson Mugo Building, kũrigania na United Sacco, Hospital Road. Ũkwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724 614 507, kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721 601550. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai, mũturi wa marũngo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ. o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimũri. Ĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na tũgathiĩ na mbere wega na tũgatwarana wega nĩ irũngo rĩa kana rĩrĩ rĩna maũndũ maingĩ nĩ tondũ rĩu ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo nginya na ngerekano nĩ tũgũkorwo na kĩhunjio. Nĩ ndĩrona mũtungatĩri agĩthagathaga na nĩwe mũtungatĩri wa kanitha wĩ harĩa nĩ Rũirũ. Ĩni, yes, Rũirũ. Ĩni, Rũirũ, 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 atĩ Rũirũ, Rũirũ, atĩ Rũirũ, Rũirũ. Ĩni, Rũirũ. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra kĩhunjio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ Pastor James Muigai. Ĩ na ageithĩke mũno mũno makĩria. Mamurioni nĩ ndakuona, ona toguo Evelyn Gĩthua nĩ ndĩrakuona tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ mũhothires gĩathires gĩcunjĩres mehiares wa mũtonya wa Prazi nĩ ndakuona, thengio mũno makĩria. Na Savasino mĩaka njĩra njĩre bamĩrĩ ya Patrick Kariũki na Margaret wa Nderwa kana wa Dani pore gũtigwo nĩ mwanake wa Dani Kanikuria na kũrĩ Saimo Kei Rosemary wa Mbui nĩ brother ciake na sister yake, poreni sana nĩ akũrĩa Mũrang'a Gaturi Njiko village Huroka thayũ Dani. Na toguo ningĩ hena bamĩrĩ ĩ haha ĩtigĩtwo nĩ mamu wao, nĩ bamĩrĩ ya Aris Ikama na Peter Ikama. Poreni sana mahinda maya mũtigĩtwo nĩ your mom Veronica Wanjikũ Mwangi akũrĩa Kaguthi village Kandara, na pore kũrĩ your dad nĩwe Charles Mwangi Njũkĩ, ona kũrĩ arĩa mũcianĩirwo nao Beni Njũkĩ, Simon Kĩnuthia, Martin Kariũki, Yani Kĩmũthomire, Nyambura, Agnes Gĩtonga, Mwaithera Ndũng'ũ. Na nĩ kũragĩcemanio kũrĩa kwao Kaguthi o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko, na nĩ atĩ mũthenya wa Saturday ya next week mweri 23 mweri ũyũ tũrĩ wetano nĩguo maitũ Veronica Wanjikũ Mwangi nyina wa Rezi Kama agakorwo akĩhurũkio kũrĩa Kaguthi Kandara. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gwĩthagathaga tũigue ngerekano. Na thengio arĩa me live kũrĩa gwa Facebook ya Inooro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored, ona arĩa me kwa YouTube ya Inooro FM, Ngai amũrathime, ona silent listeners, Rebecca Shiro onawe nĩ ndakuona ũranjĩra kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ, mwĩkuo mũno makĩria, mũrathimwo Samuel Maina Mataiga Mbũrũ Matigari, thengio ũrathimwo nĩ mothe. Na bamĩrĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Mbũgua wa Ng'ethe, Elda Mbũgua wa Ng'ethe na Elda Hana nĩ ithe na nyina wa Ide nĩ macoketie ngatho nĩ mamanyitĩire tũkĩhurũkia Elijah Ng'ethe kana wa Thiari ũrĩa oragĩirwo kũrĩa Kamba. Bamĩrĩ ĩyo mũthiĩ na mbere na kũgĩa na thayũ ciana, ona Ide Cikoni na Mbiri, poreni sana na bamĩrĩ yothe, thayũ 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 wa Ngai, na magĩcokia ngatho Ngai akĩririkane andũ ake. Na ngeithanĩrio kũrĩa itũra ritũ rĩa Njirũ, na nĩ tũrakĩoha Ngai maũndũ magĩre. Ndakuona Mwangi wa Hirarĩ mwĩtĩte biũ na irĩma cia kwanyu rũciũ gũtigatatĩka. Mwangi wa Hirarĩ akoragwo kũrĩa kwa Forward, na thogora ũcio wa maguta nĩ ũrehire thĩna, nĩ mũrehu thĩna, nĩ kũritũ, maĩ nĩ marũrũ ta marĩa mainĩirwo nĩ Ishumaeli. Ona rĩu ningĩ ona nginya makarũrĩra ndungata cia Ngai, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ona ithuĩ ndungata cia Ngai mũtũhoyagĩre mũno, mũgathaitha Ngai mũno atũririkane, tondũ rĩngĩ mũkaga mũkehororera maũndũ manyu kũrĩ ithuĩ, mũgatwĩra tũkamũhoya, tũkamũhoera, I mean tũkahoya Ngai amũririkane na amuonekanĩre, tũkahoya Ngai na tũkamũhoya atĩ mwĩtĩkĩre Ngai amũteithie, tũkamũhoya mwĩtĩkĩre kũgĩa na kũũmĩrĩria, tũkamũhoya mwĩtĩkĩre gwĩtĩkia Ngai, na tũkamũhoera. No rĩngĩ na ithuĩ tũkeriganĩrwo nĩ tondũ wa maũndũ na mĩhang'o mĩingĩ. Mũtũhoyagĩre mũno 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 mũno, tondũ rũĩ rũkoragwo rũrĩ rũriku harĩa rũkirĩire, rũĩ rũkoragwo rũrĩ rũriku harĩa rũkirĩire. Nĩkĩo rĩu tũkinyĩte handũ ũkona ndungata cia Ngai irathiĩ ũguo cikahwerereka, angĩ makeruta muoyo nĩ moritũ. Tũhoyagĩrei tafadhali, nĩ ndamũthaitha ndĩ thĩinĩ wa mothe, tũhoyagĩrei. Ĩ ona ũkahũrĩra mũndũ thimũ nĩ mũtungatĩri ũkamũria kwarwo atĩa mũtungatĩri, kũrathiĩ atĩa, ũrĩ o kuo wega, ndũkainame ngoro, nĩ tũrakũhoera. Ciugo icio nĩ njega mũno cia gũtũma tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo, cia gũtũma tũhote kũũmĩrĩria, cia gũtũma tũhote gũtoria na gũtobora. Mwathani aromũrathima. Ona inyuĩ mũkĩhoera acirika akwa, ona inyuĩ ndĩmũhoyagĩra. Ona Ngai ahingagie matanya na merirĩria ma ngoro yakwa, tondũ rĩngĩ ũtungata nĩ ũritũhaga na nĩ wĩhaga. Mwathani aromũririkana na aririkane ndungata ciake ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ũyũ mama Edu nderereka ĩni nĩgetha tũingĩre ngerekano-inĩ. Jesu we mũndũ wĩrĩri erereka nderereko kanyitĩrĩra erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra kandugamia wega na igũrũ erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra kandugamia wega na igũrũ ndagwa nĩ njũĩ atĩ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ ũcakwa mũgũthekererwo ihinda inini anjũĩ akinyithie kũgũrũ gwakwa ihiga ũcio nĩwe mũndũ ĩrĩri erereka nderereko kanyitĩrĩra erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra kandugamia wega na igũrũ erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra kandugamia wega na igũrũ. Njĩra-inĩ mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina ĩwe nĩwe mũndũ ĩrĩri erereka nderereko kanyitĩrĩra erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra kandugamia wega na igũrũ erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra kandugamia wega na igũrũ nĩkĩo ndaiga ngoinĩra itekũrora riũa ndahe mawĩko marĩa baba ũnjĩkĩire ũrũtũra wa mbararĩtio no tũgĩirio ĩwe nĩwe baba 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 erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra kandugamia wega na igũrũ ferereka ferereke ngũinĩre Jesu ferereke ferereke ngũinĩre Jesu ferereke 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 ngũinĩre Jesu nĩũgegetie ngoro yakwa ferereka ferereke ngũinĩre Jesu ferereke ferereke ngũinĩre Jesu ferereka ferereke ngũinĩre Jesu nĩũgegetie ngoro yakwa. Oh yes, derereka derereka ivaerereke rereki unyitirĩrmi ĩni ũkanyitĩrĩra ũkandũgamia wega ĩ ngahota gũthiĩ na mbere na rũgendo ngahota gũtoria na gũtobora ngahota gũtũra maũndũ-inĩ marĩ mothe ta rĩu gũikaire ũguo mwathani tũnyitagĩrĩre kana tiguo Jesi Henya wa kuma Turimoro na Gĩthĩnji wa Thumani na Kanyoro wa Tiboroa ona to ũguo ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanyoro wa Tiboroa akwerwo atĩa kwanyu maũndũ marathiĩ atĩa gũikaire atĩa ona Mĩrĩani Mbũrũ nĩ ndakuona wanjĩra driver wa Kinyarĩ Sacco KDN 379 ĩthiaga Gĩthũngũri Rũirũ aumaga mĩtambo-inĩ ĩtagwo Gideon ũyũ nĩwe werwo Gideon Gideon twara ndũrũ ũĩ-inĩ mbere ya thiĩ mbara nĩguo manyue maĩ ngathana uge arĩa iguoya maũndũke na nĩ ũgũtorania na arĩa ũgũthiĩ nao wandũra ĩtwerereka mwathani agatũnyitĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe ona njĩhia Ngũgĩ muoyo kanjĩra your cousin Reverend Kamĩtĩ ageithĩke mũno mũno makĩria na Njoki wa Ndũng'ũ thengio mũno makĩria na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Douglas Ndagio mũthĩ nĩguo aratuĩka mũtungatĩri kanitha-inĩ wa First Baptist Church Matathia kũrĩa Kĩmendo wageni wa Fair Deal nĩ ndakuona Senior Chief Ngũnjiri wa kũrĩa Mũthengera nĩ ndakuona ona mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Njũgũna wa KAG Kĩangarĩ. God bless you and do you good. Warĩa mũkũrinũ ũranjĩra bamĩrĩ ya Kĩmanangi wa itũra rĩanyu rĩa Waiganjo Ndũndũ pore nĩ gũtigwo nĩ Kĩmani Kamau Kĩmanangi kana ithe wa Peter. Mathiko nĩ Friday. Poreni poreni tena sana. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ harĩ na kĩmwana na kĩmwana gĩkĩ kĩarĩ mũrĩmi na gĩetagwo Kĩmiri. Na Kĩmiri itũra-inĩ rĩao nĩ kwagĩire na riũa rĩkĩara mũno gũtekura kwa ihinda rĩa mĩeri ĩigana ũna, na irio iria ciahandĩtwo ikĩambia kũhoha, na to kũhoha ciomire ikĩambia kũma. Ona nyamũ mahiũ makĩmoca, ona andũ aingĩ magĩte mwĩhoko, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩa ũyũ Samirũngũ nĩ Ngai ũmagiragia. Tigane Ngai wa baba ũragũkanirie, ũrabangĩte kũnyinũkia itarĩ mũcara. Ciarĩ ciugo cia Jakubu akĩrarambani, nĩũngĩra njĩkire ũru Ngai arakũgiria. Matikoragwo marĩ ega nĩ Ngai ũmagiragia, manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma. Manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara, manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. Amũcenjagĩria mũcara wake hĩndĩ ciothe, arutia mahiũ-inĩ agakinyia nginya atumia-inĩ. Ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ, na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao. Matikoragwo marĩ ega nĩ Ngai ũmagiragia, manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma. Manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara, manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. Kĩmũrĩ kĩa Inooro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na gĩathiles. Manatũthiĩra mawĩra-inĩ atĩ nĩguo tũinũkio, manageria gũtũthiĩka atĩ tũtikoneke. Manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme, kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya. Matikoragwo marĩ ega nĩ Ngai ũmagiragia, manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma. Manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara, manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. O ta ũrĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka, ona kana tũrĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho, ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka. Mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka. Matikoragwo marĩ ega nĩ Ngai ũmagiragia, manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma. Manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara, manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. Kubarikiwa nayo. Thengiũ Ngai tondũ ndwanareka wendo wao inge, ndwanareka mahotane mũbango-inĩ wao. We Ngai ũrekaga manoge mĩnoga ya tũhũ, thengiũ nĩ kũnjarĩra metha oro mbere yao. Matikoragwo marĩ ega nĩ Ngai ũmagiragia, ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ matikoragwo marĩ ega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. Oh yes, Ngai nĩwe ũmagiragia. Mangĩatwĩkire ũru tene, mangĩatũninire tene, mangĩatũharaganirie tene, mangĩathũkirie maũndũ maitũ mũno tene mũno makĩria. Ĩni mũndũ ũgwĩtwo Jose Mũkũrino, asante sana and God bless you and do you good. Ona mĩrĩ wake arogeithania kũrĩa kwa mũtungatĩri Wini kũrĩa PCA Nyaga kũrĩa kwa Michael, asante sana. God bless you. Tukihoka mwathani na tugitikia mwathani. Na ndiũĩ kana jamu ngwĩrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Mache nĩ thirire. Aima na jamu nene mũno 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 kuma thaa 8 cia ũtukũ na jamu ĩno ĩha kana yuma ha ĩ harĩa ndiramenya nĩkĩ itaramenya tensi ĩrĩa ngũhũthĩra kana nĩ harĩa kana ĩrĩ o kuo kana nĩ thirire kuma thaa 8 kũrĩa kuma harĩa hetagwo Utum Singh Kinari Kinari nginya Kimende jamu. Woi teithĩrĩriai kũhingũra jamu ũmũthĩ nĩ Sunday nĩ kwa makanitha na andũ nĩ maragĩthiĩ kũndũ ũrona rĩu nginya na twana nginya nĩ ndũmĩirwo nginya mbica jamu ĩyo nene mũno mũno makĩria na tũgakĩhoka atĩ nĩ gũkũhingũrwo. Nĩ nene ĩno jamu rĩu ona arĩa marakĩgera bara ĩyo rĩ mũgĩethe route B tondũ rĩu nĩ ũkĩhinganĩte biũ na tũgakĩhoka nĩ kũhingũka. Andũ nginya moimire ngari ciao ciehanda cienyita mahĩndĩ rĩu andũ no kwĩrorera rĩu tũkĩrorerwo ndeto ĩno na rĩngĩ na rĩngĩ mathĩna maya marehagwo either nĩ mũtino kana andũ kũ-overlap andũ kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho ma barabara harĩa andũ mabatiĩ kũgera. Na ngeithanĩrio kũrĩa PCA Karen Sunday twarĩ na mahinda mega mũno tũkũngũĩra mĩaka 100 kuma atungatĩri a mbere andũ airũ mamũrwo na Reverend Simon Kamande, thank you so much nĩ mweke ũcio. Mũtungatĩri Festus Gitonga session na ashirika othe a PCA Karen mũrathimwo mũno nĩ mwathani na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na Thaikamas mathomaga kũrĩa PCA Karen mũndũ ũgwĩtwo Peter Ikama wa Mũciri na Arĩci Kama na nĩ magĩtigĩtwo nĩ mamu wao na nĩ atĩ ũmũthĩ kwĩna mahoya na memorial service kũrĩa Karen Hills kwambĩrĩria thaa 9 na nĩ tũrakĩmũhoera thayũ wa Ngai na nĩ a District 5 kũrĩa Karen nĩ tũrakĩmũhoera thayũ wa Ngai Thaikamas na famĩlĩ yanyu yothe mahinda maya maritũ mũtigĩtwo nĩ mamu wanyu Mrs Veronica Wanjikũ Mwangi mami wa RAC Kama. RAC Kama wa Mũciri akoragwo arĩ deacon wa District 5 kũrĩa PCA Karen na poreni tena sana na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na ngeithanĩrio kũrĩa PCA Umoja ena Reverend Charles Mũrĩithi mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo arekwo ordination PCA Umoja 1 kuma thaa 3 na nĩkuo ngũthiĩ ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ na congratulations. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ gũkũ nakuo ithe ti kwa Inoro mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana rĩu tũgũtiganĩire harĩa Kĩmiri aritũhĩrwo nĩ maũndũ nĩ tondũ nĩ kwagĩa ng'aragu nene na nyambe mũndũ kũnyonera Ng'ang'a wa Njoroge twanathiĩ na mbere amũgeithie mũno. Ng'ang'a wa Njoroge ũmũthĩ nĩ Sunday. Ng'ang'a wa Njoroge ndũngĩarĩka atĩ good morning Tuesday ũmũthĩ nĩ Sunday tafadhali Ng'ang'a wa Njoroge atĩ honoka honoka we nĩtuonaga rĩu nĩ atĩrĩrĩ Kĩmiri rĩ nĩ kuoma mbura ndĩroira mĩmera nĩ yambia kũma mahiũ nĩ mahinyĩrĩrĩka na mangĩ makua ona andũ nĩ mate mwĩhoko no na andũ makĩambia rĩu gũikaraga mĩciĩ yao kwĩrorera tu meteire mũthenya ũmwe no gũkoira no Kĩmirio Kĩmirio rũcinĩ andũ magĩtinda kwao mĩciĩ Kĩmiri akuaga maĩ agathiĩ agataha maĩ kuma rũĩ-inĩ Agathiĩ kamũgũnda-inĩ gake karĩa ahandĩte mbegũ, agaitĩrĩria, agaitĩrĩria. Andũ makamũthekerera na makoragia, Kĩmiri, nĩkĩ kĩratũma ũtinde ũgĩthumbũra? Gũtirĩ kĩndũ gĩgũkũra kĩmera gĩkĩ. No Kĩmiri akamera atĩ angĩkorwo kwĩ muoyo kwĩna mwĩhoko, twĩ muoyo kwĩna mwĩhoko, nĩ ngũthiĩ na mbere na kũgiginyana. Na Kĩmiri agakĩrutanagĩria o mũthenya o mũthenya o mũthenya gũitĩrĩria mũgũnda wake maĩ. Kwĩna riũa inene mũno mũno makĩria. Ciumia cigana ũna ciathira, gũkĩgĩa matu mairũ igũrũ, na matu mairũ magĩa mbura nene kiura, na mĩgũnda mĩingĩ tondũ nĩ yatiganĩirio na ĩkarekererio. Mũgũnda wa Kĩmiri reke ũrure, reke ũthakare, reke maũndũ magĩre, tondũ ndanogire nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩma mũgũnda wake. Na ihinda rĩa magetha rĩakinya, Kĩmiri agethire, reke ngwĩre, nginya igĩitĩkĩrĩra. Andũ arĩa manyũrũririe na makĩnyenya Kĩmiri no arĩa mokaga kũmũria ũrekaga atĩa. Ũhotani wa Kĩmiri nduonekanire nĩ tondũ mũtũrĩre warĩ mũhũthũ, no nĩ tondũ Kĩmiri nĩ athire na mbere na gũtuĩka mwĩhokeku na akĩaga gũte mwĩhoko ona gwĩ kũritũ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ wega tũrũe mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio, tũteng'ere ihenya rĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ, na tũtũre tũigĩte wĩtĩkio, nĩ tondũ ota Kĩmiri mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũrĩgomanaga na gũkua ngoro. Maguta nĩ megũgĩa ngoro, mawĩra mathũke, biacara ithũke, mĩrimũ yũke, twage mbia, ona ningĩ tũthirĩkanio kĩroho. No kũhotana nĩ atĩ ti kuga tũtigacemania na mathĩna, no nĩ kuga no retreat, no surrender. Nĩ kũrũgama na wĩtĩkio na gwĩkinyĩra, kũrũgama na wĩtĩkio na mwĩhoko na gwathĩkĩra Ngai. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ maya matatũ manyite wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtũra na ũkĩrora maũndũ ũrĩa maikaire ona bũrũri-inĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũtarona maumĩrĩra na maikara mangĩgoka rĩ, thiĩ na mbere na kwaga kũgũagũa. Ndũgatige kũhoya, ndũgatige kũruta wĩra, ndũgatige kwĩhoka Ngai, ndũgatige gwĩka ũrĩa wĩkaga, nĩ tondũ no ũkuona ũhotani. Ũndũ wa kerĩ, tiga gũthikĩrĩria mĩgambo. Kĩmiri korwo nĩ athikĩrĩrie mĩgambo ya andũ a itũũra rĩao makĩmwĩra ndarĩ kĩndũ ekũgetha, onake angĩahovanĩirio tao. Nawe ndũgathikĩrĩrie mĩgambo ya gũkũraga ngoro, ndũgathikĩrĩrie mĩgambo ya gũgũthinĩkania, ndũgathikĩrĩrie ciugo cia kũgiria ũthiĩ na mbere, nĩ tondũ o rũgendo o rũgendo nĩ rũrĩa muku, nĩ rũrĩa nyũrũrania, na kũnyũrũrio na kũmenwo na gũcambio nĩ irio cia mũgendi na nĩwe. Na nĩ atĩrĩrĩ, cũthĩrĩria Mwathani mũno makĩria gũkĩra mawoni ma andũ, wĩthiũrũrũkĩrie na mĩgambo ya gũgwĩkĩra hinya. Na ũndũ wa gatatũ rĩ, kwĩhokeka rĩ gũcũngagĩrĩria ũhotani. Kĩmiri magetha amonire nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria na kũrũgama na wĩtĩkio. Oka gũkwĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩ, thiĩ na mbere na kũhoya ũtegũtigithĩria, thiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, thiĩ na mbere na gũtungata wĩna wĩhokeku mũingĩ mũno, ndũkagũagũe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mbara no ĩkorwo ĩ ndũrũ, mũtũrĩre no ũkorwo wĩ mũritũ ũmũthĩ, thogora wa mũtũrĩre no ũkorwo wambatĩte mũno, mĩrimũ no ĩtũhinyĩrĩrie na ĩtũthinĩkanie, mbia no twage, mawĩra no maharaganio, ona no twĩkwo maũndũ moru nĩ andũ. No thiĩ na mbere na kũrũa mbara ĩrĩa njega na njĩra ya mahoya na gwĩtĩkia na ũcamba na kwaga kũgũagũa na kwaga kũrwo nĩ hinya na kwaga gũtigithĩria, nĩ tondũ Ngai nĩ ateithagia arĩa othe matakuaga ngoro. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru, amen. Reke tũtũrĩre Ngai ũyũ ũtũmaga mbura yure. Ũyũ nĩ Rũcinda Njoroge, Harrison Kuria, Savashinome, Buda Makamai Wamai na Mwangizi Jeremia Nyingi. Jehova Ngai mũnene wa ita, we nĩwe mũmbi wa indo ciothe, gũtirĩ wa kũhananio nawe, tene na tene gũtikagĩa. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma. Ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Wendakomaga kana gacũga, ona kana kahetwo nĩ toro, ũcio mũrori wa Isiraeli akoragwo arĩ hamwe na niĩ. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Maitho make macangacagaga magĩcaria arĩa othe athingu, egocithia akĩmarũĩrĩra nĩguo rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndahota guoka na akanoga, ona kana akorwo nĩ hinya, ũgĩ wothe na hinya nĩ wake, gũtirĩ ũndũ we ũngĩmũrema. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Anjĩraga ndĩmũkayagĩre hĩndĩ yothe ndĩrĩ hatĩka-inĩ, nĩarĩnjiguaga akahonokia kumana na mĩnyamaro yothe. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga. Oh yes, nĩwe ngũtũrĩra Ngai ũcio ũtũmaga mbura yure. Tũthiĩ na mbere na kuoka mothe na tũtigakue ngoro nĩ tondũ twakorwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a of Njoroge will be here. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratũharĩria nĩ atĩa Kenya gwĩkĩrĩra nganja thiritũ gatagatĩ-inĩ ga Kenya na Faranja. ODM kuorota mũng'ethanĩro ĩkiuga matirĩ na mũbango tiga matũhũhũ maingĩ na mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia andũ kĩmumu bũrũri-inĩ wa Rwanda Felicien Kabuga gũkua. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda na Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Ĩni no kone kwa Inoro mũciĩ nĩ wotuginotana. Kansũra Amos Gĩtonga thengio mũno geithania Karau. Rebecca Joseph asanti sana. Ona Kevuka wa Irimũ asanti sana. Ona Regina wa Maina Msafi. Rĩu ndĩrenda twĩthagathage na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra tũkĩigua kĩhunjio na mũtungatĩri James Muigai nĩ egũkorwo agĩtũhunjĩria. Gacoka Kĩongo nĩ ndakuona, wa Maĩ Mũhunjia nĩ ndakuona, Mũthee Mwangi Njogo nĩ ndakuona, Reverend Father Nicholas Kimani Njoroge wa St. Spiridon Orthodox Church Uthiru nĩ ndakuona, ona Dr. Paul Kifisho nimekuona, asanti sana tũgĩtwarana wega. Ona Joan Shikigwa Daughters yake Taraji na Atara na Shika ICK Kanuga Church, ona Thathira Sagara shirika othe ICCNS Gereshi na family na geithanĩrio kũrĩa kanitha wa ICCNS Zimmerman kũrĩa kwa mũndũ arĩ kũrĩa one can stage na ũmũthĩ atĩ nĩ kwaya ndĩ kwao na nĩ atĩ nginya kwaya PCA Zimmerman ĩkuo na jeshi yothe ya nduthi ĩgeithĩke handũ ya rũma nginya na matungataga na Philip kama harĩa one can stage ya nduthi. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Karibu mchungaji James Muigai. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩhoka wĩ thayũ, nĩ warahũka na thayũ. Ngai nĩ atũrarĩtie wega na nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho o mũthenya hĩndĩ ĩrĩa twarahũka. Ti kwĩrutanĩria gwitũ kana kĩo na ti kwagĩrĩra, gũtirĩ ũndũ twĩkĩte Ngai, no tha atũiguĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Pastor James Muigai wa Kamau kuma kanitha wa Better Life Church Mũrera. Ĩgũthoma kiugo kĩa Ngai mũthikĩrĩria wa Inoro FM kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 1 tũikũrũke ũguo. Thutha wa maũndũ macio Jesu akiuma kũu agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, na norĩo iria rĩa Tiberia. Akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ ma, nĩ ũndũ nĩkĩonaga ciama iria ekaga, andũ arĩa arwaru akĩmahonia. Nake Jesu akĩhaica kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ ho na arutwo ake. Na rĩrĩ, Bathaka yarĩ hakuhĩ gũkinya, nĩyo gĩathĩ kĩrĩa kĩa Ayahudi. Jesu agĩtiira maitho na atĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgĩũka kũrĩ we. Akĩũria Filipo atĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya makĩrĩe? Akĩmũũria ũguo atĩ amũgerie, amu we mwene nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Filipo akĩmũcokeria atĩrĩ, mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩmaigana, atĩ nĩguo o mũndũ one kanini. Na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Anderea, mũrũ wa nyina na Simon Petero, akĩmwĩra atĩrĩ, haha he kahĩĩ kena mĩgate 5 ya ngano ya cairi na ciũngũyũ 2, ĩndĩ tũirio tũu-rĩ tũkĩrĩ kĩ andũ maigana ũũ? Nake Jesu akiuga, ĩrai andũ maikare thĩ. Na rĩrĩ, handũ hau harĩ na nyeki nyingĩ, arũme magĩikara thĩ makĩhinga ta 5,000. Mwathani arogocwo mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Maandĩko makauga Jesu nĩ arũmagĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene, na nĩ thutha wa kũhunjia injiri, tondũ arĩa marĩ arwaru nĩ amahonagia, mathĩna mothe marĩa Jesu acemanagia namo nĩ amaninaga. Nĩ tondũ wa ũguo nĩ arĩkĩtie kũhunjia na akĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Jesu agĩtiira maitho make akĩona hena kĩrĩndĩ gĩũkĩte kĩmarũmĩrĩire. Gwatuĩkĩte nĩ ihinda rĩa hwaĩ-inĩ, Jesũ akĩũria arutwo ake atĩrĩrĩ, aramba kũũria Filipo akamũũria atĩrĩrĩ, menyai kĩrĩa andũ aya tũkũmahe nĩgetha matikainũke o ũguo tũhũ. Nake Filipo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwathi witũ, gũkũ nĩ werũ-inĩ, gũtirĩ irio cingĩmaiga na gũtirĩ handũ tũngĩruta ona korwo twĩna mbeca cigana ũna rĩ, andũ aya nĩ aingĩ, nĩ tondũ mũthikĩre wa Inooro arũme marĩ 5,000, atumia na ciana matarĩ atarĩ. Nĩ tondũ wa ũguo mabataraga irio nyingĩ, matiarĩ nacio werũ-inĩ. Nake Anderea mũrutwo ũngĩ wa Jesũ akĩra Jesũ atĩrĩrĩ, kamwana karĩa twĩnako kena mĩgate 5 ya cairi na thamaki 2, no rĩu ningĩ onacio Jesũ mwathi witũ itingĩmaigana. No maandĩko makoiga Jesũ akĩũria Filipo ũhoro ũcio, ona makĩaria na Anderea, ona arutwo arĩa angĩ othe mamenye marigĩtwo nĩ kĩrĩa megwĩka. Jesũ nĩ kũmageria mageragia tondũ nĩoĩ o ũrĩa egwĩka. Maũndũ maingĩ matũretagĩra hinya, maũndũ mangĩ tũrigagwo ũrĩa tũkũmeka. Jesũ nĩ akoragwo oĩ maũndũ marĩa mothe atũgeragia, nĩ akoragwo oĩ harĩa tũrĩũrĩra. Maandĩko makoiga thutha wa kuona arutwo nĩ maremwo ũrĩa megwĩka, thutha wa kuona arutwo matirĩ na solution ya thĩna ũcio, akĩmera gĩkei wega, rehei mĩgate ĩyo 5 na thamaki icio 2. Agĩathana akiuga atĩrĩrĩ, ĩrai andũ othe magĩikare thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aneirwo mĩgate 5 na thamaki icio 2 ciagĩa moko-inĩ make, akĩra inyuĩ arutwo, ĩrai andũ othe maikare thĩ, ona inyuĩ ikarai thĩ. Kĩama kĩringĩkaga andũ maikara thĩ. Ndũmĩrĩri yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twaga hinya, hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na kĩndũ gĩtangĩgaĩka, hĩndĩ ĩrĩa biacara citũ ciaga kũgĩa na mbeca na umithio ũngĩgaĩka, hĩndĩ ĩrĩa ona thayũ wanyihanyiha mũciĩ, nĩ wega kwĩneana biacara ĩyo he Ngai na wĩikare thĩ. Gũikara thĩ ti kũgũtara mũthikĩrĩria, gũikara thĩ nĩ gũcarenda he mwathani, ũkamwĩra maũndũ maya nĩ ngeranĩtie namo, no rĩu niĩ nĩ ndaikara thĩ. Akĩmera ĩrai andũ othe maikare thĩ, rĩu niĩ nĩ niĩ ngũrũgama. Maandĩko makauga thĩinĩ wa Thaburi 68 mũhari wa 1 atĩ Ngai arahũka nĩgetha thũ citũ citawanyike. Jesũ akĩrũgama, andũ othe maikarĩte thĩ. Mũthikĩrĩria wa Inooro rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩkĩĩ kĩu gĩtaragaĩka? Nĩkĩĩ kĩu gĩkũnyihanyihĩire? Nĩ biacara ũraroka rũcinĩ, hwaĩ-inĩ ũgacoka ona ũtarĩ na kĩndũ, ũkarigwo ũrĩa mbeca icio citekũgaĩka, wĩna school fees, wĩna maũndũ matiganĩte. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ndĩragũtara ngwĩre atĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega kũneana maũndũ macio he mwathani. We wĩikare thĩ. Gũikara thĩ ti kũgũtara, gũikara thĩ nĩ gũcarenda atĩ nĩ ndaremwo rĩu, Jehova mũtũrĩre wakwa nĩwe ndaũneana kũrĩ we, kĩambĩrĩria hamwe na ithuĩ, tondũ harĩa twakinyĩra mũico hau nĩho Ngai ambagĩrĩria, agatũhe mwĩhoko, agetwerũhĩria hinya. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, neana mũtũrĩre waku he mwathani, neana biacara, neana wĩra waku he Ngai, neana kĩuge hau rĩrĩa ũkinyĩte mũico, neana ũtũũro ũcio he mwathani, aũnyita na moko make. Biacara ĩyo amĩnyita na moko make, maũndũ macio ũrona ta makinyĩte mũico amanyita na moko make. We ikara thĩ, tiga kũrũgama. Ngai ndangĩrũgama ũrũgamĩte. Ngai ndarũagĩrĩra mũndũ ũreũrũĩrĩra, nĩwe ũcarende moko-inĩ make. Uge mĩgate ĩno, makiuga mĩgate ĩno 5 ndĩngĩigana, ona korwo yagĩthĩo mũthikĩrĩria rĩ, andũ othe mareta rũkũngũ, andũ 5,000 arũme rĩ, na atumia na ciana matatarĩtwo rĩ, matingĩaiganĩire irio icio. No rĩu ningĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ maneire Jesũ mĩgate 5 na thamaki 2, magĩikara thĩ. Jesũ akĩarahũka akĩambararia mĩgate ĩyo 5 na thamaki 2 kwĩ Ngai, nake Ngai ndamũconoria, akĩringa kĩama, andũ othe makĩrĩa na makĩigania, na gũgĩtigara ikabũ 12. O gĩkabũ mũrutwo akĩinũka na gĩkabũ kĩmwe kĩmwe. Mwathani arogocwo mũthikĩrĩria. Maũndũ marĩa makũgetete hinya neana he mwathani na wĩikare thĩ. Ndũkanaikare thĩ na thamaki, ndũkanaikare thĩ na mĩgate 5 na thamaki 2. Korwo maikarire thĩ menacio nĩ kũnunga ingĩanungire, nginya mwanake na kamwana gatingĩarĩire moro nĩcio, no maikarire thĩ magĩcineana he Jesũ. Neana biacara ĩyo he mwathani, ndũgaikare thĩ nayo, ndũgaikare thĩ nayo. Kĩhiko kĩu gĩtarathiĩ wega, thayũ ũcio ũnyihanyihĩte mũciĩ-inĩ, ndũgaikare thĩ naguo, ũneane he mwathani. Nĩ ekũwĩimbaimbia, we nĩoĩ kũjumurisha, we nĩoĩ kwambararia, we nĩaririkanaga andũ ake. Arutwo makĩneana mĩgate ĩyo magĩikara thĩ, Jesũ akĩringa kĩama. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ikara thĩ na wĩhoke Ngai atĩ nĩ ndakinya mũico rĩu. Ngai, ndaneana ũtũũro wakwa mbere-inĩ yaku, tondũ niĩ ndingĩhota, we nĩwe ũgũthiĩ na mbere na kũndeithia. Biacara ĩyo ĩtarĩ na umithio no ĩgĩe na umithio wamĩneana he Mwathani. Wona biacara yaku nĩ yanyitwo na moko ma Ngai, Ngai anyita biacara yaku na moko-inĩ make, we ikara thĩ, ikara thĩ weterere ũrĩa Ngai egwĩka. Ndũngĩconoka, we ndũngĩhoteka, ndũngĩkua nĩ ng'aragu. Ngai nĩ aringĩte ciama nene. Ona rĩrĩa bũrũri witũ ũngĩaga thayũ, wĩnaga thayũ mũnini, thayũ ũcio twaũneana he Ngai nĩgetha neane thayũ mũnene na wĩimbaimbie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, Ngai arokũrathima na agwĩke maũndũ manene. Reke tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ ndaneana mũthikĩrĩria wa Inooro FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũmũrathime, ũmwambararie. Arĩa othe Mwathani Ngai witũ maremetwo nĩ ũtũũro, arĩa othe mahinyĩrĩkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marathime no meke maũndũ mega. Arĩa othe Mwathani maraumagara rũcinĩ makahũndũka na kĩrĩro matekũmenya mekũhe ciana ciao kĩ, no ũteithio wa he ciana kũrĩa gũkuma, mambararie no meke maũndũ mega. Mawĩra macio mothe ndamahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakũnengera we mawĩra macio Mwathani, na mapato ma mawĩra macio, mapato macio mataragaĩka nĩmo twakũnengera. Twaikara thĩ, twaikara thĩ kuga nĩ twacarenda we, kĩgĩna kĩambĩrĩria kĩega harĩ ithuĩ, ũtũrathime no twĩke maũndũ mega. Mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ thayũ, twaikara thĩ twakũnengera mĩciĩ ĩyo, twaikara thĩ twacarenda mbere yaku nĩgetha mĩciĩ ĩyo ũmĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, Ngai arokũrathima, arogwĩka maũndũ mega. Ĩtagwo Pastor James Muigai wa Kamau kuma kanitha wa Better Life Church Murera under Bishop Paul Njuguna Kung'u. Ngai amũrathime ashirika othe a Better Life Murera Junction. Ngai amũrathime, ikarai thĩ, Ngai amũringĩre kĩama. Shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Tũrĩ amũri tũikare thĩ tũringĩrwo kĩama nĩ Mwathani. Mũtungatĩri James Muigai, rathimwo mũno, geithania kũrĩa Murera na Ngai agwĩke maũndũ mega, na wambũi ũgeithĩke ĩ mũno makĩria. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, tũthiĩte tũrĩkĩtie ũguo, tũthiĩte rĩu nĩ kũ finish kumarwo nĩ irongo rĩrĩa tugaga nĩ rĩa kwaheri, bye bye, nĩ kũrĩkĩrĩria kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro, na tweterere Mwathani na twĩhoke Mwathani na twĩtĩkie Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na njoe kanya gaka, madam wĩtagwo Rose Nyambura. Rose Nyambura nĩ aratigirwo nĩ mwana wake ũgwĩtwo Steve Gĩcũrũ kumana na mũtino wa barabara, na nĩ kũragĩcemanio mũthenya mũciĩ kwao kũrĩa Ranet Weybridge, mzee wa nyama. Mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio. Mr. Gĩcũrũ, Mrs. Gĩcũrũ nĩwe Rose Nyambura, na mũmĩrĩrio na mũreke your son Steve Gĩcũrũ ahurũke ũhoro, na nĩ tũramũhoera mũno. Na Ng'ang'a wa Njoroge gũkũ na Oh yes. Good morning this Sunday morning. Yakwa yambagia ira. Aya koguo ira nĩguo kũrarĩ Monday. Ira nĩ Monday. Ũmũthĩ nĩ Tuesday. Rũciũ nĩ Wednesday. Thursday ĩkoragwo ĩrĩ Tuesday. Friday ĩkoragwo ĩ Wednesday. Ayo Thursday ĩgakorwo rĩu ĩ Saturday. Friday ĩgakorwo ĩ Sunday. Ĩga system karitũ mũno. No nĩ ndakũ understand. No nĩ ngeragia gwakwo Nĩ ndĩrakũ understand. From where you come from. Exactly. Before you reach now. Andũ arĩa ma understandaga nyamũ ĩyo no rĩu we nĩ ũkũmĩ understand. Ĩni. Na nyina wa Wayne nĩ Nĩguo. understandaga. Nĩguo. Na mũtungatĩri wakwa ũgwĩtwo Reverend Stephen Mwareri. Nĩguo no ũkorwo ũraigua ũmũthĩ nĩ Tuesday nĩgetha ndũkahote tondũ nĩ Sunday. Karibu sana. Rĩu ikaraga ũguo. Ngeithĩtio mũno na ithe wa Gĩtaũ. Ndageithĩka. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga. Thengio. Kũrĩa Iraq, Baghdad. Nĩguo. Akĩnjĩra kũu no nduthũki. Nĩguo. No Ngai nĩekũmateithia. Amamenyerere. Tũkũmahoera mũno. Nĩguo. Otherwise gũtikĩrĩ na ũru. Nĩguo. Reke njarie na andũ aya tondũ nĩ Tuesday. Asante sana. Ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Kenya gwĩkĩrĩra nganja thiritũ gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Kenya na thirikari ya Faranja. Kĩama gĩa icungwa kĩa ODM kwerwo ta mũng'ethanĩro gĩkiuga matirĩ na mũbango tiga matũhũhũ maingĩ. Na mwĩkwĩrwo mũnene wa njũragano cia andũ kĩmũmũ bũrũri-inĩ wa Rwanda Felicien Kabuga nĩarĩkĩtie kũhurũka. Kwamba vijana wetu wa bodaboda waweze kushikilia serikali yetu, kusupport serikali. Unajua maisha imekuwa ngumu, mafuta imepanda bei, mambo ni mengi, lakini tunataka tusihusishe na ile vitu ambayo italeta madhara zaidi. And I had a conversation with the president on their use of nuclear energy to drive their transformation, and we are preparing and right on the way to having our first renewable energy from nuclear. Niĩ hakwa mwene mũthuri wakwa tũraga arutaga mbeca cia bara tondũ ena ngari yenjeka ũguo tũtaraga mũndũ wothe wĩ ngari mbĩcĩ tũrutaga kuma mũciĩ ngiri ngiri ngiri. Tũgũkorwo tũkĩruta ũkĩ kuma sunflower ĩrĩa ĩgũkorwo tũgĩkũria Laikipia, nĩtũgũkorwo tũkĩruta ũkĩ kuma kahũa-inĩ, kuma avocado-inĩ na kuma macadamia-inĩ. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mea nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ene ngari cia ũkuui wa mũingĩ hamwe na atwarithia nduthi cia bodaboda mathiĩte na mbere gũcaya kumana na thogora wa igũrũ wa maguta ma ndithero oro ũndũ ũmwe na betũrũ. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga thitĩnji nyingĩ namba ya thĩ nĩ ĩcokete thĩ, athii aingĩ magĩtigĩra kuongererwo kwa marĩhi ma tigiti, na ene ngari maroiga marĩ ũgwati-inĩ wa gũtahwo ngari ciao nĩ ũndũ wa kũremererwo kũrĩha ngombo cia mabengi. Meranĩire kũnyita itemi harĩ mũgomo ũrĩa wĩtĩtio mũthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũthingata thirikari ĩthĩngĩcĩre kũnyihia thogora wa maguta. Mũrĩithi Johnson nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kirinyaga. Thirikari ĩno gũtwamindĩrie nĩguo tũkamĩruta ya tene thaa 11. Rĩavuria biacara cia matatũ atwarithia bikibiki vamwe na arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mastenji ma ngari itiganĩte kaunti ya Kirinyaga magĩtarĩria ũrĩa mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka thutha wa mbei ya maguta gũkorwo ĩhaicĩtio. Gũtirĩ kĩndũ tũrathũkũma, maguta tũraitĩrwo mbembe bothe, kĩndũ kĩothe nĩ kĩambatire, maguta mambata kilo kitu imepanda, na mũgomo ũyũ ũretio wa ngari next week hata sisi tuna participate. Kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka andũ nĩ mekũgĩa mĩrimũ mĩingĩ mũno ya meciria, athuri aitũ nĩ mekuĩte tondũ the moment niĩ ngũrũgama njuge mwana nĩarenda gũthiĩ cukuru, mũndũ nĩ aretio rũni nĩ bengi, nĩ aremirwo nĩ kũrĩha rũni, nĩ agire school fees, nĩ agire mbeca ingĩ manage family, andũ nĩ kwĩita mekwĩita. Gũkũ magĩthiĩ na mbere na gũtarathara nĩ maugĩte maratinda metereire athii arĩa matarakorwo makĩoneka na kuga mũthenya wa rũciũ nĩ magakorwo makĩnyitanĩra na arĩa angĩ nĩgetha makorwo magĩthiĩ mũgomo-inĩ. Tinda gũkũ tũikarĩte thĩ bwana mũrĩithi, ona athii makĩagire magũkua na ngari. Ũmũthĩ gũtinathio ngari ciatinda gũkũ ikomete. Thirikari ĩno ya Kasongo nĩguo ĩtũkinyĩtie na nĩ thirikari ya kũhinyĩrĩria mwananchi wa kawaida biũ. Ithuĩ twĩ 100% kumĩra nginya aya aruti a wĩra a thoko nĩ metĩkĩrĩte rĩu kumĩrania na ithuĩ nĩgetha tũtetere ũndũ ũyũ. Irathi ngari igĩrĩ cia ũkema kaba ngwĩre ũma cia maguta nĩ irathi ngari ithatũ ya kĩrũgũ ethire ĩmwe ĩna twĩkarĩte ũguo na gũkũbana nĩ kũbana rĩu aba no tũmenane burĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo thirikari ĩno tũnayo ya Kenya Kwanza. Simple and clear. Kũrũmĩrĩra kũhaica kwa mbei ya maguta mũingĩ no ũthiĩte na mbere na gũtetia thirikari gũkũ ũkiuga ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kũhaica. Njĩre atĩrĩrĩ, twathuranire tũkwendaga tũtũre muoyo, twathuranire tũkwendaga tũtũre muoyo, rĩu no tũikarithia haha nĩguo tuoe mathĩgĩ at least thirikari ĩtũigue. I'm assuring you this one, gũtirĩ ndereba kũthomithia mwana onakorwo nĩ CBC icio matithomithia. Wega ũyũ ta mũndũ mũũgĩ ũkona atĩrĩrĩ, mbeca ici tũratoro cio na mwena ũyũ tũgĩcokagĩrio cio na mwena ũrĩkũ, so arĩa marahinyĩrĩrĩka nĩ wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na njĩra nene harĩ ngirimiti 11 iria cirekĩranĩirwo kĩrore gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Kenya na thirikari ya Faranja. Imwe cia ngirimiti icio nĩ cia wenji wa hinya wa thitima ya rũhuho hamwe na ũkũria wa iganda itarathũkia marĩa matũrigicĩirie. Na hĩndĩ icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ, President wa Faranja Emmanuel Macron oigĩte thirikari yake ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 150 gũkinyanĩria ngirimiti icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathane Kamau aratũmenyithia. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na thabarĩra cia mabirioni ma mbeca kuma kwĩ thirikari ya Faranja thutha wa gũkenera ngirimiti rĩrĩa president wa bũrũri ũcio Emmanuel Macron aracereire mũruna wake William Ruto. Ĩmwe ya ngirimiti iria thirikari ya Faranja ĩgũteithia bũrũri wa Kenya nĩ gũkinyanĩria nĩ wenji wa hinya wa thitima wa megawatts 10,000. Ningĩ Faranja nĩ ĩkũruta ciringi birioni 32.5 cia wethi wa thitima ĩrahũthĩra hinya wa rũhuho mwena wa Kipeto kaunti-inĩ ya Kajiado. Ona hinya wa nuclear oro hamwe na ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo na umithio bũrũri-inĩ oro hamwe na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mũgathe Ruto augĩte gĩtarũ kĩa Afrika gĩkoretwo na ũtonga wa kĩmerera wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũteithia gũkũra kwa iganda na ũkũria wa mabũrũri 54 ma Afrika. And I had a conversation with the president on their use of nuclear energy to drive their transformation, and we are preparing and right on the way to having our first renewable energy from nuclear. And we want to thank you very much that you are willing and able to support Kenya on this very important transformation program, because we need to generate at least 10,000 megawatts in the next 7 years. Macron augĩte hinya ũyũ nĩ ũteithia mĩciĩ mĩingĩ kũgĩa na thitima oro hamwe na cia ũhũthĩri iganda-inĩ. So we have built much more energy facilities, renewables, nuclear, in order to deploy electrification of our common use in Europe, electrification for households and companies in Africa. Harĩ andũ makĩria ma birioni 1.5 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, andũ mirioni 600 matikoragwo manyitithanĩtio na hinya wa thitima. Nakuo gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mĩciĩ matũũra-inĩ gĩkoragwo na thitima. Africa possesses some of the greatest renewable energy potential anywhere in the world, from geothermal resources in the Rift Valley and on to immense opportunities in solar, wind, hydroelectric power, and green hydrogen across our continent. Africa, therefore, has a historic opportunity not merely to participate in the global energy transition, but to help lead it. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jaban Kamau. Na tũrĩ oro ciĩgiĩ Faranja na Kenya nĩ atĩ thiritũ ya Kenya na bũrũri wa Faranja nĩ ĩtanyĩtwo kũmata makĩria kũrũmĩrĩra ũiguano ũrĩa ũrekĩranĩirwo kĩrore hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrĩgĩte gatagatĩ-inĩ ga thirikari cia Afrika na thirikari ya Faranja, hamwe na maũndũ marĩa Kenya ĩtanyĩtwo kũgunĩka namo nĩ ũgendi wa maĩ-inĩ, ũgitĩri, tekinoronjia ya kĩrĩu gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Na ũiguano ũgũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 5. President William Ruto akiuga Kenya ĩkũgunĩka na ũteithio wa mabirioni ma mbeca, ĩndĩ mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ wagithĩtie kĩene thiriti ĩyo, ũkiuga Faranja ĩroiha Kenya thutha wa kwamũkwo nĩ thirikari cia Afrika iria yathaga mbere ya wĩyathi. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kĩgomano kĩa Africa Forward Summit kĩrĩa kĩrĩga gũtirihwo kĩrakinyanĩirie ũiguano wa maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na Faranja maũndũ-inĩ megiĩ thayũ, ũgitĩri na maũndũ megiĩ ũgendi wa maĩ-inĩ. President William Ruto akiuga ũnyitanĩri ũcio nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. It is about redefining engagements with Africa, including with long-standing partners such as France, away from outdated models of aid. Ũiguano ũcio wa mĩaka 5 ũkũhotithia mabũrũri mau merĩ kũnyitanĩra maũndũ-inĩ megiĩ kũrĩmĩra thayũ, kũhũrana na wĩkinaĩ wa itoi, o hamwe na mbirarũ cia Kenya kwamũkĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma bũrũri wa Faranja. We discuss opportunities to deepen collaboration in digital infrastructure, cybersecurity, data systems, and artificial intelligence as Kenya continues to strengthen its position as a leading technology and innovation hub. Ona kũhana ũguo, mwaho wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ wagithĩirie kĩgomano kĩu kĩene, ũkiuga ũrarĩ ũitangi wa mbeca cia mũingĩ na bũrũri wa Faranja kwĩyendithĩrĩria kũrĩ mabũrũri mangĩ thutha wa gũtirikwo nĩ mabũrũri marĩa yathaga mĩaka ya tene. You know why they made noise. Now you know. Kenyans are asking you not to leave our borders with this money. We need it to pay school fees. Sisi, we are not an opportunity to France. We are the last option. Wameleta hapa military yao. Unajua hapa the last 2 months tumekuwa tukiona wakileta hapa their military artillery in Kenya. William Ruto, ile mikataba ambao wamesign ambao hamjaambiwa ni kuwa wale troops ambao wameleta hapa, hata wakifanya makosa wakiwa Kenya, wale troops wa kutoka France hawataweza kushtakiwa Kenya. Lazima tusimame kama wabunge tukatae ule uhusiano. Mũingĩ onaguo nĩ ũrutĩte mawoni megiĩ kĩgomano kĩu o hamwe na ũiguano ũrĩa ũrakinyanĩirio wĩgiĩ maũndũ ma thayũ na ũgitĩri. Ngwatanĩro ĩno kũringana na ũrĩa tũronire ĩratwarithio nĩ thirikari ya Kenya na Faranja rĩ, mabũrũri macio mangĩ Faranja ĩrarĩ rĩ, nĩkĩ marekanire? Nĩ twarengerete mũndũ mũgũnda, ũkamũhe lease, agoka agaka mĩako yothe, ageka maũndũ marĩa mothe arenda gwĩka, lease yathira agakwĩra ũnjokerie mbeca iria ndakĩte nacio. Tũtikae gũgekora kana ciana citũ igekora ũgwati-inĩ wa gũtahwo kwa bũrũri witũ wa Kenya. Na hĩndĩ ĩyo na Ruto ndagakorwo arĩ mũthamaki, ona arĩa me thirikari-inĩ matigakorwo marĩ kuo, arĩa magakorwo marĩ atongoria magakorwo mena mathĩna maingĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Mbure. Gavana wa kũrĩa Mombatha Abdulswamad Sharif Nasir nĩ ateteire thiritũ ya kĩama gĩa icungwa kĩa ODM na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Oigĩte ũiguano ũcio nĩ ũhandĩte mũthingi wa thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ, akiuga ũigĩrĩrĩki wa mũnene ta ODM nĩ kũririkania thirikari wĩra wayo. Arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Kazandani kũrĩa Kisauni kũrĩa eranĩire mũbango wa thirikari wa kũhe aikari mwena ũcio taitũ cia mĩgũnda ta ũrĩa Francis Madi aratumenyithia. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mĩbango ya kũheana taitũ cia mĩgũnda kũrĩ aikari a Kazandani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni, Gavana Abdul Samad Sharif Nasir na ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa ODM oigĩte atongoria amwe a mũng'ethanĩro marĩ ho thirikari-inĩ hĩtũku iria oigĩte nĩ ciahotomirie wonjoria wa gĩcũa-inĩ. There are time when the economy of Mombasa was thriving. There are people who are in power who killed the economy of this county. We will remind you then when you had an opportunity to work between the national and county governments to give title deeds to our people, you opted and desired for politics of division, politics of misery. Right now we are giving politics of development and politics of solutions. Samad athiĩte na mbere na kuga ngwatanĩro ya kĩama kĩa UDA na ODM yambĩkĩtwo mĩthingi-inĩ ya kũrehe ũthii wa na mbere. Sisi kama ODM na UDA tunaungana kuwakumbusha watu, kulikuwa na serikali nyingi kabla, na hao ambao kwamba walikuwa katika serikali ndio watu ambao kwamba wanasema sasa hivi wanaungana ungana na kuzunguka. Tutawakumbusha, we will remind you. Kwa hivyo nyinyi mkija na ile lugha ya sahau, sisi tunakuja na lugha ya kukumbusha. Kahinda-inĩ o kau atongoria magĩthiĩ na mbere na kũria aikari aya maheo taitũ ciao metheme gwaka kũrĩa mĩgũnda ya gwaka barabara ĩtigĩtwo. Ũyũ nĩ Minister Dan Manyala wa waki wa barabara kaunti-inĩ ya Mombatha. Najua sasa majengo yatakuja makubwa makubwa, lakini wakati mnajenga mzingatie umuhimu wa nafasi ya barabara. Barabara ndiyo maendeleo, na mkifanya encroachment mkapunguza nafasi ya barabara, basi hiyo sehemu itabakia sehemu ya mabanda. Aikari aya no morĩtio matigetĩkĩre kũgayũkanio na mĩthingi ya makanitha kana ndini ciao. Ũyũ nĩ mũthikabu Ibrahim Kithatha. Hatutapigana kwa sababu ya dini. Mimi naweza kuwa ni Mkristo lakini shangazi yangu ni Muislamu. Familia ni moja. Kwa hivyo tusikubali kabisa mtu aje atutenganishe kwa sababu ya misingi ya kidini, ama aseme kwamba hapo uliponunua si kwako, labda ungenunua Nyeri. Hapa Mombasa ni kabila zote ziko hapa. Andũ-inĩ a Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgũtirihĩra kũrĩa nja ya bũrũri na tũgũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Netherlands. Mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia andũ kĩmũmũ bũrũri-inĩ wa Rwanda mwaka-inĩ wa 1994 Felicien Kabuga nĩarĩkĩtie gũkua. Kabuga arakuire hwaĩ-inĩ wa ira akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Hague bũrũri-inĩ wa Netherlands arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 93. Mũhũri biacara ũcio akoretwo Kenya kuma mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa aikirio ngono arĩ bũrũri-inĩ wa Faranja thutha wa gũkorwo agĩethanwo nake kwa ihinda rĩa mĩaka 26. Aracirithagio nĩ igoti rĩa mbara na wĩki-naĩ rĩa ICC agĩcukĩrwo mahĩtia ma gũcangĩra hanene harĩ njũragano kĩmumu cia andũ makĩria ma 800,000 bũrũri-inĩ wa Rwanda. Kabuga acukagĩrwo kũhũthĩra ũtonga wake kũheana ũteithio wa matharaita marũrũ kũrĩ mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Hutu nĩguo gũtharĩkĩra rũrĩrĩ rwa Tutsi. O no erĩkanaga kũhũthĩra nyũmba cia mohoro gũcogera ngũĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ icio cierĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo cira wake ndũnakoretwo wambĩrĩria thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa gũte gĩtaranio kana kũriganĩrwo kumana na gũtindĩkwo nĩ mĩaka. Riboti ĩyo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Netherlands nĩyo yatũingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ĩthiranĩte nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena matũ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ, kanitha wa Kĩmũrĩ, tũkahoya Mwathani, twagũtĩa, twagũtũgĩria, twakwambararia, tũkagoca Ngai live. Andũ arĩa thingu na horeri e ngoro njega ciyũire tha. Tũgathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe compass, na compass ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tũkaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, Kĩmũrĩ kĩa Inoro na Mũturi wa Mũirũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia aigithia na akia manyũmba atĩ mĩako ĩrĩa yakĩtwo ĩtarĩ na marũa ma waki kũgerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 nĩ mũgarũ na watho na nĩ magĩrĩirwo kũhĩtũkithia mĩbango na mĩcoro ya mĩako. Aigithia na aki arĩa marĩ na mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ mekũrio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mĩbango yao kũrĩ sub county physical planner nĩguo kũhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 31 mweri wa gatano. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga thikũ 7, nayo ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial ĩikaraga thikũ 13 nĩguo kũhĩtũkio. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Just a payslip. Get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mũikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyite ũgeni mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House, direct opposite Baron Hotel, Nyahururu Town, na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyite ũgeni mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Nakuru Town, Muthaiti Complex, ground floor, room 1, Padit Nehru Road. Tũhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka mwikari wa Nakuru karibu muciĩ ũyũ wotuginotana. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa marũngo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Ĩni na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ kũ finish kumaro irongo rĩa gatano na rĩa mũthia kanitha mũhotheres gĩathĩres gĩcunjĩres meiares mategares ũtugibu matathabu wa Inoro FM wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na ndĩkĩrĩ mwega nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie na akamenyerera na akangitĩra na no andũrĩtie maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ ndĩramũgatha ona rĩu tũrathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro tũrĩ irũngo rĩa mũthia na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kwĩrekereria mwathani na kũmwĩhoka atĩ nĩ egũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na ũnjĩtĩkĩrie nyũmĩrĩrie madamu ũgwĩtwo Wairimũ wa Ngure Wairimũ wa Ngure nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao Ruse wa Mũyũ Ngure na akuire mũthenya wa kana ahurũkire mũthenya wa Friday na nĩ kũragomanwo kuma rũciũ Jumatatũ thaa 11 kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Umoja One Church na mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Wairimũ Ngure na famĩlĩ yanyu mũmĩrĩrio na mũheo thayũ nĩ mwathani nake your mom Ruse wa Mũyũ Ngure arohurũka thayũ. Rĩu ũhoro wanakinya hau bwana Mũgo nĩ ndakuona geithania na wanjĩra wendithĩria wa Karuthu kana mama nĩ sister ya mama Dan kũhona kwa naihenya arĩ Kenyatta National Hospital. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ DJ Maki George Musapiri ini ini DJ Mark George Msapiri. Daudi na Jonathani nĩmarire mwĩtwa makira norĩo karirikanwo akaririkanwo arĩa angĩ iyo hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo gwĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu. Studio 56. Bora ta Daudi marĩ na Jonathani nĩũtũmĩte Ngai aririkane rũrĩrĩ rwa Isiraeli nĩyo hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo gwĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Nĩ kwĩbiũria kwĩbiũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Wendo na ma nĩ ũrĩ tha nĩũhingagia mĩĩtwa ĩrĩa yothe yanahĩtanĩrwo nĩ andũ erĩ mendaine iyo hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo gwĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. waku wĩtĩkĩrĩke tondũ nĩũrindũrĩte ũkaririkana ona arĩa monagwo matarĩ kĩene. Ĩ mũthamaki ũrotũũra na kĩhooto, ũthamaki waku wĩtĩkĩrĩke tondũ nĩũrindũrĩte ũkaririkana ona arĩa monagwo matarĩ kĩene. Ĩ mũrindeka indo-inĩ ũkĩiko-inĩ, amani ndaronaga ta nĩ baba, rĩu ndaririkanwo nĩ mũthamaki kũigua amani akĩanjĩrĩria kũigua ũũru. Ĩ mũthamaki ũrotũũra na kĩhooto, ũthamaki waku wĩtĩkĩrĩke tondũ nĩũrindũrĩte ũkaririkana ona arĩa monagwo matarĩ kĩene. Ngĩkuoca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩka harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ kũnyenda. Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. DJ Mark George in the mix. Nani mwingine wewe? Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msafiri. Inoro's finest, DJ Mark George Msafiri. DJ Mark George in the mix. Inoro's finest, DJ Mark George Ingine Msafiri. mwecheche DJ Maki George Musafiri in the mix. Oh yes. Huko nĩ kwa Inoro kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ ngetwo bwana wa Inoro. Ĩ nĩ kũgoca nĩ kũgoca nĩ kũgoca. Ah, DJ Maki George ekuo atige kwarĩrĩria ako his wewe katambe katambe katambe, mambo ikuwe sawa sawa kana tiguo jabo makutano iga DJ ni kabisa ni ona mwathambo bwa makombo kithengio muno makiria. Tugathi na mbere na kwambararia watho na kwihoka mwathani. Na nĩndĩrona andũ marĩ kũrĩa mwĩteithia Subukia. Tukona shabiki munene wa Inoro FM bwana Absoro Mugathũngũ na mama wa Maitha. Kiugwamĩrĩria bamĩrĩ ya nyina wa Mũrĩgĩ ũrĩa ũhurũkire ũmũthĩ rũcinĩ kũrĩa Nyahururu. Koretwo akĩrigitwo, pole sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo. Nyina wa Mũrĩgĩ nĩ mũthoni wanyu, mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio. Ĩni na bamĩrĩ ĩyo ĩkĩgĩe na thayũ. Mwalimu Kĩmitũ wa Mũrĩu, nĩ ndakuona katika ibanda hili era mwenge wa Inoro FM. Asante sana. Mweroro wa Kamau nake aroiga nĩ mũrathime. Mũtungatĩri Lawrence Rura ndamuona kanjĩra njĩre Roda Joyce wa Kaharati, pore nĩ gũtigwo nĩ mamu wao, magĩe na thayũ na Ngai akĩmekĩre hinya na amahotithie na nĩgetha mahote gwĩtiria nditi mũno nditũ. Caro wa Nyaribo, thengio geithania kũrĩa Thũngũma AIPCA. Mama Macharia, ũgeithĩke mũno mũno makĩria na bwana wa Ithũkĩ, Peter Boy na family ĩyo yothe, mũrathimo ya maitũ ana wa kĩbunja na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũngeithĩrie gĩthũngũri kĩa Wairera kũrĩa hĩndĩ ĩmwe kwainagwo hĩndĩ ya campaign, gĩthũngũri kĩa Wairera mũkwenda ũ, na nĩ njũĩ nĩ mũngĩnjokeria. Asante, asante sana. Rĩu nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere, nĩ wega mũndũ amenyerere matukũ maya tũrĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo. Andũ aingĩ nĩ marakĩriganĩrwo nĩ Ngai na makariganĩrwo nĩ ũhonokio wao nĩ tondũ wa maũndũ, nĩ tondũ wa kuona na kuonio maũndũ na ikeno na mĩago nĩ mũcukani. Ndoka gũkwĩra ta mbeũ njĩthĩ, usiband wokovu, usiruhusu wokovu, ndũgate ũhonokio. Ndakwĩra na mana ti itherũ, usiband, ndũkaband ũhonokio waku. Ĩ mũndũ nĩ arũmie arĩa arĩ ndakae kũnyegenyũka. Ĩ usiband na ndũgetĩkĩre. Ĩ na nĩkĩo tũgũthaitha Mwathani na rũrũ rwa St Francis Kenze Catholic Choir kũrĩa Mũtomo. Simama na mimi, stand with me, rũgama na niĩ. Ĩ ũnene wa Yesu ũroka. Ĩni ukapisi. Watu binotana kubarikiwa nayo. Simama na mimi, rafiki. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, rugama na niĩ St Francis Kenze Catholic Church Choir. Nĩ tondũ ĩno thĩ mwathani no ũrũgamire na ithuĩ, ũyũ bũrũri mwathani no ũrũgamire na ithuĩ. Nĩ tondũ maũndũ marĩa mekuo na marĩa tuonete, oi mwathani rũgama na ithuĩ. Ĩno thĩ nĩ ya gũtũinainia, maũndũ nĩ maratũinainia, maũndũ nĩ maratũritũhĩra o gũtũritũhĩra o mũno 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 makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na no nyende ona mwathani arũgame na family haha, na ngeithĩrio mama Pius, mama Gĩkuhĩ, mama Remayan, tata wa Josephine. Josephine nĩ wa tekiniko, gwĩtwo nyina wa Muthoni wa Njaũ wa Seasons na wa Mũtitũ, marĩ kũrĩa Marura na Nyuki. Na family ĩno ũndũ ũmwe na technical director Moses Karanja nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao, na nĩ atĩ akahurũkio mũthenya wa Friday kũrĩa Marura na Nyuki. Josephine na acio angĩ othe mwĩnao mũgĩe na thayũ na mũrathimwo, na nĩtũramũhoera na twĩ hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Martin Karitie nĩ ndakuona, na mũndũ gwĩtwo Jakins Mwangi wakwa Beni, ona to ũguo mama Kibeki, mama Kerwenji nĩ ndamuona, Njoki wa Ndũng'ũ nĩ ndakuona, na ndĩrerwo barabara bado ya Kĩnarĩ no hingĩkanu. Arĩa maragera bara ĩyo gũthiĩ ũguo Kĩmende mũgerere ya maĩ mahiũ nginya harĩa Apom, mũingĩrĩre Kĩnjabi tu maĩ mahiũ rĩu, tondũ bara ĩyo nĩ ĩhinganĩte na njamu nene, na ndĩrehoka atĩ borithi nĩ marageria gũgĩtirũra njamu ĩyo na nĩgetha maũndũ magĩre. Ndona Grace Kagai aranjia ndĩmũgeithĩrie mami in love wake nĩ dad, na dad in love nĩo aciari a Elder Asaf. Elder Asaf nĩ wa kũrĩa PCA Macedonia Kayore Parish, nĩo Joyce wa Nja wa Njaũ na Erastus wa Njaũ marathimwo mũno. Ona Elder Asaf ũgeithĩke mũno na ũgeithanĩrie kũrĩa PCA Macedonia, na twĩ hamwe Sunday yũkĩte ya mweri 24 nĩkuo gakorwo ngĩhunjia. God bless you and do you good. Anu wa mbũrũ thengio mũno makĩria. Na rĩu tondũ tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa kĩhonokomita, he rwĩmbo rwĩ haha nyonia mũndũ anyandĩkĩra ndũmĩrĩri, ngwĩciria rũteng'erire rwateng'era rwateng'era rwa nĩ kaba ya Masai Mũkũrinũ rũrũ, tũkaina rwĩmbo rwa Musa njoke na kĩhonokomita. Tũgĩtũka Mesia gĩũka, Mesia goka gĩtanaga, coro wa Ngai ũkĩuagwo. Tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia, twĩna inanda iria cia mũgeto. Mũciĩ wa Tũginotana. Kubarikiwa nayo. Twacemania na mũhonokia atũndũre tũndũke, tũikũrũkanie na Mesia tũkĩinaga nginya Sayuni. Haleluya, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia, tũkĩina inanda iria cia mũgeto. Mũthenya ũcio nĩ tũkeragwo ũyũ nĩwe Mesia Yahshua, ũrĩa tũtũire twetereire, nĩ tũkene tũcanjamũke, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia, twĩna inanda Andũ a Seventh Day. Cacũrũ nĩ ũraigua? Gĩtinde tũkainaga haleluya, tũgĩtũka Mesia gĩũka, Mesia goka getanaga, coro wa Ngai ũkĩuagwo. Tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia, twĩna inanda iria cia mũgeto. Oh yes, thank you, thank you. Etagwo brother Jatha kama ikĩtwo nĩ Masai Mũkũrino. Ĩ tũkainaga rwĩmbo andũ a Mesaya. Ya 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 nĩ rwĩmbo tũkainaga rwa kũgoca watheru na kũmwambararia na kũmwĩra nĩ ma na ti itherũ na rũhaga tũrũme nĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona ithuĩ twamarigiti thengio mũno makĩria na ũrathimwo nĩ mwathani ona mũgo wa Bidani nĩ ndakuona, asanti sana. Ona Kanyeki the printer wanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno, God bless you and do you good. Ũtũraga atĩa? Ĩni haiyaiyaya nĩ gũthara na maĩ na thambĩri na mbura no ĩroira tũmĩhũthĩre wega. Na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kũmwĩrekereria ona kũrĩa team president favored, asanti sana. God bless you and do you good. Nĩ honokete Jesu nĩ mwathani matu-inĩ ngathiĩ na Jesu na Jesu ndakandiga na nĩ rĩakinya ihinda rĩa kĩhonokomita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Na nĩ wega kwaria ũhoro wa ma nĩ tondũ ma nĩ theragia ndeto na ma nĩ kĩhoto na maũndũ matirathiĩ wega bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ. Bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega, thogora wa mũtũrĩre nĩ ũritũhire, thogora wa ndithũrũ, thogora wa betũrũ, thogora wa mũtũrĩre, maũndũ hapana haiendi vizuri. Ihinda rĩa kĩhonokomita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Ĩni arĩa maratũtongoria ta maka mũtigaire makibino onete maũndũ maya makĩhanĩka mĩaka mĩingĩ na nĩahurũkire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiangu nginya akiuga maisha nĩ maritũ, uchumi nĩ mũritũ. Oi. Oh yes. Na ndigwĩte no honokete. Aria maitũ thikĩrĩria inyuĩ ndĩmwĩre, Kenya ya rĩu ti ĩrĩa ĩrarĩ ho gatene, ũtũũro na morarĩ thikũ ici nĩ mũritũ mũno, indo cikĩgĩa goro, ikeno ikĩgĩa goro, uchumi nĩ mũritũ, uchumi nĩ mũritũ. Waigua ngiuga maica mũriũ nĩ maritũ, rĩrĩ ti rĩrĩa mũndũ agayagĩrwo nĩ ithe, kũrendwo mũndũ kũruta wĩra, ũgathũkũma ciaku, karendi kega kega, kanyama ga gũcinwo, no nginya ũkorwo na kayũ, no nginya ũkorwo na kayũ. Ihinda rĩa kĩhonokomita. Thikũ ici gũtirĩ mwanake na mũthuri, andũ othe rĩu maigananirio nĩ mbeca, we mwanake wona waga mbeca, kanyũmba kega kega, ũkonage mbica-inĩ, mũbuto mwega mwega, ũnage na wa njini, kĩratũ kĩega kĩega, ũkenage na waitiki, ũkenage na waitiki. Wathiĩ masekondari kairĩtu gathaka, ona mũthiti nĩ kairĩtu gathaka, watuĩria mũno nĩ kamũnene wa kanitha yao, wa itũũra rĩa kwao, wa gĩcagi gĩa kwao, wa gĩcagi gĩa kwao. Ruta wĩra we. Airĩtu ndĩmwĩre ma nĩ inyuĩ mũratigia, ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ inyuĩ mũratigia, rĩrĩa mũirĩtu ehumba wega, akuo gaciboni, iratũ cia cukoti, na mũbuto wa njini, Ũkabũgũgia nake anake magate mbaũ. Anake magate mbaũ. Mwanake onete mũirĩtu aumĩte wega. Kamũhandi maya na kambia gũitarũta onaga na mana mũraika. Kana icungwa riũa-inĩ, kana ũkĩ wa njore, kana iria cia kĩnandũ. Kana iria cia kĩnandũ. Kĩa mũndũ kĩerirwo gĩtimũhĩtũkaga. Ingĩ irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Kairĩtu gaka nĩko ngũhikia, ingĩrĩa thiria Ngai. Ciũmbũka igĩrĩ igĩrĩ, cierekeire Thabina. Cierekeire Thabina. Ĩni na nĩ honokete na Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathiĩ na Jesu na Jesu ndakandiga. Maica nĩ maritũ tũrorerwo maũndũ bũrũri ũyũ. Ĩĩ yes na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana ũcio mũtigaire Makibi James rwĩmbo rwĩtagwo maica nĩ maritũ. Wĩte kamũcemanio na Ĩĩ na nĩ wĩthuthurie. tũthiĩte wega rĩu ũnjĩtĩkĩrie ngũhoere. Ngũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ twagũtĩa nĩ twakwambarĩria nĩ twakũgoca nĩ twagũkumia nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyera gũikarania na ithuĩ mahinda macio mothe na watwarĩria na njĩra nene ona ũhoro wa ũma ũhoro wa kũrũgama na wĩtĩkio ũhoro wa ũkwĩhoka na watũria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũgĩtĩra hinya gũtirĩ. Mwathani rĩu gĩthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra thengio nĩ ciama iria ciothe ũtũringĩire thengio nĩ othe moima mĩtambo-inĩ na megũtinda mĩtambo-inĩ thengio nĩ kanitha ũyũ tũroũrathimĩte thengio nĩ aya mahonoko matũrie kĩhonoko-inĩ no mekaga maũndũ mega mabataro maitũ twamaneana na kũrĩ we tũkĩerana tũkiumbũraga mehia maitũ ĩkorwo na handũ roima nja ũhoro waku ndahoya kũrekerwo rĩu acirika yothe rĩ marũmbũiye mahonie arĩa arwaru ũmĩrĩrie arĩa mena kĩana maithori ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ mwathani ũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko ũririkane mĩciĩ na ihiko na arĩa single mwathani naguo roho wa andũ kwĩruta muoyo ũrĩa ũtambĩte bũrũri-inĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani Ngai nĩ na andũ stress na depression mwathani Ngai ona roho wa kũrutana muoyo nĩ twaregana naguo mwathani nĩ twakwĩhoka na twagwĩtĩkia nĩ twakwĩrekereria ona kimia kĩrĩa kĩ mbere itũ twane na ithuĩ ona maũndũ maitũ mothe ũmarore mawĩra biacara na mĩtũrĩre kwagĩre o kwagĩra mwathani Ngai ririkana ona arĩa me nja wa bũrũri rũa mbara citũ mwathani tũteithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma tũkĩre gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na ũikaro ona ũthiĩ na mbere na gũturĩria mbura thengio nĩ ĩrĩa urĩtie mwathani nĩ tweneana na kũrĩ we nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe nĩ tũkwenda kũmenyerwo nĩwe nĩ tũkwenda kũrũmbũiyo nĩwe na kũrũĩrĩrwo nĩwe nĩ tũkwenda kũhotanĩrwo nĩwe na gũkinyĩrio wega waku nĩwe rĩu mwathani niĩ ndungata yaku ona ndeneana na kũrĩ we mwathani ona inoro rĩrathime ũrĩke maũndũ mega ũkĩrĩrũmbũiya ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire twatiganĩria moko-inĩ maku tũtongorio tũrĩithio tũmenyererwo tũgitĩrwo tũrangĩrwo na tuonekanĩrwo na tũhotanagĩrwo nĩwe na tũtongoragio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na rĩu reke ngũnengere kĩrathimo na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha na nĩgetha amũrore na ritho rĩa tha na amũrũmbũiye na amũkinyĩrie wega wake na atwanage na inyuĩ athiage na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mũmenyagĩrĩre wĩra-inĩ wanyu mũtũrĩre-inĩ wanyu ũmũthĩ gũthiĩ na mbere amũtirĩre gĩthithi gĩake gĩa tha naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha ũmenye mwathani ona mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ gĩikare na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mwĩ mawĩra-inĩ mwĩ mĩciĩ mwĩ ng'endo-inĩ mũgĩtũũra na mũgĩikara na nĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na rĩu ũhoro wanakinya hau nĩ tuganĩre ũhoro na nĩgetha ngũtige moko-inĩ ma Simon Kamonde na team ya Praise in Worship na nĩgetha makorwo magĩgũtirithia hau hangĩ. Good morning. Good morning. I'm fine and good. I'm very, very fine and also I'm good. Yes. I'm very, very fine. I thank God for this far, and of course I am humbly requesting you to please go to church and pray for us. And Ng'ang'a wa Njoroge is news. Ng'ang'a wa Njoroge is read the news. After news, I am come with the praise and worship. If praise and worship is finished, I am go. Laikipia. Where are you going to Laikipia and what are you going to do over there? I am going to see somebody. I am then come back is tomorrow job. Oh, tomorrow you'll be here? Yes. At work? Yeah. So I'm really, really excited. You are really excited? Yes, to hear that. Yeah, I was a teacher. Yes, you are very. That is why I'm very good in English. You are very English. Yes. You are very English. Though it sounds like you used to ask. Gaka nĩ gatũ nĩ kahĩĩ getagwo na gĩthũngũ boy. Ndarĩ deputy by the way. I was a deputy. Thukuru ĩrĩkũ? Head teacher. I was a deputy head teacher. Where? In an international school called Bridge International Academies. Yathomithagia gĩthomo mũthemba ũrĩkũ? 844. International. And it was an international school. International school yathomithia They were all over Kenya. They were all over Kenya, and I was the deputy teacher there. Yes. And immediately I left. The school perished. Because I was the one. Ngwĩciria wathire na mathĩna maku. I was the pillar. Maigire atĩ ũthiĩ na marinda na makinya maku marindwo nĩ mbura na thukuru. Matigire wahingithia thukuru ya mũndũ. Ti kũhingithia. Nĩ mwarigirwo atĩrĩrĩ. Where who else can we entrust our kids? Tũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩhokera ciana citũ. Kamonde nĩ athiĩ. Na ndamerire atĩrĩrĩ. Ciana ciathire kũ? Ndamerire ta ũrĩa ta Nyox. No Nyox atwĩrire ndinathiĩ gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Ndathiĩ mĩhang'o-inĩ yakwa. Maguo wamerire. Ndinathiĩ warimũ kũndũ kũngĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩ makoigua kwa Inooro moigaga atĩa? Tima mĩhang'o ĩrĩa rĩu ndathiĩ. Brother ũgĩe na mahinda mega. Ona gũtigana ũrora scheme kaba Ngai ũngĩrathima ũmwe. Tondũ nĩ rũrutĩte wĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Mathengio. Amina. Ũthiĩ thayũ. Thengio. Ũrĩa ũgũthiĩ kanitha-inĩ ũmũthĩ ũrathoma? Ndĩrathoma kũrĩa PC Umoja twĩna igongona rĩa ordination ya mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Charles. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ twĩhokaga mahoya maku na twetagĩrĩra tũhoere. Nĩguo. Wathiĩ ndũkariganĩrwo. Ndikũriganĩrwo nĩ inyuĩ. Ũgeithanie mageithanie Kamondo wa Inooro. Nĩngũmageithia. Thank you, a former English teacher. Thank you. Ni kama Ngai ũngĩrathima ũmwe ũtinde wega. Rũcinĩ kĩroko kĩhũrĩrwo thimũ kĩrwo mami witũ nĩ mũrwaru kĩrwo ndĩrendekana mũciĩ narua ndware mbeca na ihenya mĩtũkĩ nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga tũgatiga kuonanagĩrĩrio ndataraka mũcara gakwa harĩa nĩmagia ona nĩ gatindiganaga ariũ na arĩa maitũ no kũhacwo mwĩhoko witũ no he Ngai nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga tũgatiga kuonanagĩrĩrio. Thimũ yarĩa tũikũrũkaga Nairobi andũ maugaga nĩ ithotoku gwitũ thimũ cia gĩcagi cia mbere nĩ citũ na hĩndĩ ĩyo kuona mbĩa no gĩthĩna nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga tũgatiga kuonanagĩrĩrio wĩtĩkio Ngai nĩguo tũtũragia atĩ gweterera ti kũinaina kũrĩa ũũru gũtigirio karĩa wega. Mũno rũratũkinyĩria thaa 4 cia rũcinĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro maya na njĩra nguhĩ ma thaa 4 nĩ tondũ nĩndĩrona Ng'ang'a wa Njoroge e haha eharĩirie mũno na tũkĩrĩkia ũguo niĩ Simon Kamonde hamwe na Praise and Worship Team tũgũkorwo twĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM nĩgetha tũtirithanie nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. But in the meantime twambe twamũkĩre maya ma thaa 4 cia rũcinĩ nĩgetha tũkorwo twĩharĩirie gũka nĩgetha tũthathaiye na tũgoce Ngai twĩ hamwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Thaa 4 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa Mombatha nĩ matetetie mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka kwandĩka andũ mawĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri gĩa kũrĩa mwena wa Mombatha. Moigĩte namba nene ya mũingĩ mwena wa gĩcũa-inĩ ĩkoretwo ĩkĩimwo mĩeke ya mawĩra ona thengia ya gũkorwo na ikĩro iria ciagĩrĩire. Orotete atongoria ao nĩ kwaga kũmatetera ona thengia ya kũmenyithio mũthutũkanio wa kĩwĩra ũrĩa ũkoretwo gĩcukĩro-inĩ kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mandi aratũmenyithia. Matongoretio nĩ Hussein Ali, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ kuma gĩkundi kĩa Vocal Africa, ateteri aya maroiga mĩeke ya mawĩra gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kĩa meri ĩkoretwo ĩkĩheanwo na njĩra ya kĩmenyano. Zimetokea opportunities za vijana wa pwani kuandikwa kazi pale KPA, lakini kumeletwa watu ambao sio wa kutoka pwani. Si makosa, KPA is a national institution kama vile T-boards na nyingine za national institution, lakini kitu ambacho tunajaribu kusema ni kwamba sisi wa pwani tuna haki pia. Mathiĩte na mbere na kuuga matigũtigithĩria gũthuthuria ũrũgamĩrĩri wa gĩcukĩro gĩkĩ ũtabania wandĩkani ũyũ na njĩra ya waraganu. Tufanye nini kama raia ama kama wananchi na raia wa Mombasa? Tufanye nini hii hali ilivyofikia? Wahitaji sisi tu uprise alafu tulaumiwe ama nini? Kwa sababu sasa hiyo tulipofikia sisi tutaput extra pressure, weekly pressure, tutafika mpaka pale, kila siku tutakuwa tuko pale mpaka haki ipatikane. This should go also to the president. Rais, twajua watusikia, wasikia malalamiko kila mahali, but you are not acting on this. Amwe a mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ maroiga makoretwo makĩhũthĩrwo ũũru nĩ ũrũgamĩrĩri wa gĩcukĩro gĩkĩ. Wanna follow all orders, you study, you learn the equipments, you learn the machineries, you work hard day and night. Time ikiisha, when you apply for a job there, wanakuambia huwezi pata kazi hapa mpaka ujue na politicians. Kazi zimetokea, instead to they should consider us first. Tumeshangaa kumetoa watu wengine, wameandikwa watu wengine ambao sisi ambao we have the experience 2 years, 3 years, 4 years. Tumekutana nao mpaka labor committee, tukakutana nao tukaongea nao and they promised us kuwa we are going to be reinstated as soon as possible. Mathiĩte na mbere na gũũkĩrĩra atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ makiuga nĩ matiganĩirie aikari a gĩcigo gĩkĩ. Lakini leo hii nyinyi hamujasimama na wananchi ambao wanadai makazi. Mmesikia wananchi wenyewe wakiongea. Itakuwaje sasa nyinyi mnataka tuiunge serikali? Serikali ambayo inaonyesha wazi ubaguzi dhidi ya wapwani. The governor Abdul Swamad, watusikia kila siku watualia na watudharau. Si wewe ni mtu wetu na hutusaidii. We don't see the need of you being in that office if you're not serving us. Athenya Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩa aikari a itũũra rĩa Mũramati Gatũndũ ya rũgongo nĩ manyitanĩte kwĩyakĩra barabara ĩrĩa yumĩte Kamwangi gũthiĩ Mũramati nginya Gatei. Nĩ mũbango ũrĩa marateithĩrĩrio nĩ mũndũ wa wendi mwega thutha wa gũtirikwo nĩ atongoria ao arĩa mang'athĩtie gũthingĩcĩra makaya mao. Maraiga nĩ kĩeha kuona magetha mao makoretwo magĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ ona thengia wa kĩo kĩao kĩnene. Mwandĩki witũ Amos Werũ wa Mwangi aratarĩria. Nĩ aikari a itũũra rĩa Mũramati Gatũndũ ya rũgongo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩyakĩra barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie itũũra rĩu na matũũra ma Kamwangi, Gatei na Mbici ĩrĩa ĩkoretwo ĩtakũrĩka. Kama nilivyo makwa njĩtagwo Jawaeli, Handũ haha hakorwo hakĩgereka na makorwo makĩhota magetha mao gũkinya thoko. Aikari matetete nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ ona thengia ya gwĩkĩrĩra kĩo mĩgũnda-inĩ, kĩo kĩao gĩtuĩkĩte wĩra wa tũhũ nĩ kũgũragĩrwo irio ciao na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Ta rĩu ihinda rĩrĩ kũrarĩ na mbura, marigũ maingĩ mareruĩra mũgũnda, tondũ ona wathiĩ nĩ ũrarigwo ũgwĩta nduthi ĩrĩkũ ĩgũtwarĩre. Na rĩu niĩ ta niĩ ndihota gũkua marigũ matatũ, no nguire karigũ kamwe ngĩringia harĩa ka Mwangi. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩu makorwo makĩheo motungata marĩa mabataire, amu matitigagwo na thutha makĩrĩha igoti. To ithuĩ thirikari nĩ yatũtiganĩirie, na kwĩ mbeca cirutagwo cia road maintenance na tũticionaga, tondũ rĩu bara ta ĩno ĩngĩrĩ thondeke na nĩgetha tũkahota gũthiĩ mabata maitũ. Kuma Mũramati Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa 4 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ kũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.